Drive me crazy. Living in the city. Never easy. Living in the city. Take me up and bring me down and down and down. शोला है या है बिजुड़िया दिल की बजरिया बम्बई नगरिया शोला है या है बिजुड़िया दिल की बजरिया बम्बई नगरिया Leo niki gitumire oreke fafari firifiri ate niwe wendire na niki gitumire kiogu okwagirire ni kumugiria otigirire irio iria raheo itire na cumbi ona mugikaranga tuguta tunini ona ugatia riu ni uguo wethi ugathome thengio sorry ni sawa ni wega korora mĩciĩ itũ na rĩrĩa tũtarĩ kuo Anupama nĩndĩranyita wega ũkwendaga gũka Mumbai nĩgetha wone beach no nĩ sorry mũno ndingĩkanja mũcemanio ũyũ nĩ wa bata mũno ona niĩ rĩu itangĩgĩtĩkĩra ũkanje rĩu ũhoro wa gũkorwo ngĩthiĩ na ndege gũcera beach nĩ iroto cia kuma ndĩ mũnini no ningĩ kĩroto gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa gũkorwo ngĩteithia atumia arĩa mahana tani no rĩa njũĩ iroto iria njega nĩcioyaga kahinda gũkorwo ikĩhinga nĩ ma kĩroto kĩega nĩkĩoyaga ihinda gũkinyanĩra ũhoro waku mũnene ũhoro wanyu inyuothe no mũikare geithĩkai nĩtwageithĩka rĩu ũyũ nĩ Anupama no nĩ patina wakwa mwerũ tũteithanagia na akoragwo na idea njega mũno cia biacara na nĩ njega mũno na rĩu niĩ thaa ici ndĩrenda we amũtarĩria idea icio niĩ we niĩ njiguaga andũ makĩarĩrĩria ihoto cia atumia na atumia nĩo mabatiĩ gũtongoria twambĩrĩrie ũmũthĩ ũguo thiĩ na mbere Mwona atia? Nĩ hega. Baba rĩu mũcemanio uma mwega mũno we rĩu menyithia mami Wanyina ndirariganĩirwo gũkwĩra boga mami rĩu ũyũ nĩkĩ areka niĩ rĩu nĩnyonaga andũ magĩtherũkia minji no we ũrĩ aciĩ njĩthĩ Wanyina ici cirandirikania mũrata wakwa wa tene na niĩ twathomaga nake wow nĩ njũĩ na niĩ nĩndĩraririkana kĩrathi-inĩ ndaikaraga mbere nake rĩu agaikara thutha wakwa na rĩu we angũthaga mũtwe thutha wakwa ndehũgũra akanjĩra we mũndũ nĩkĩ kĩũru na niĩ ngoria nũ ũcio akanjĩra we mũndũ nĩkĩ kĩũru we mũndũ nĩkĩ kĩũru mwarĩ wa maitũ nĩkĩo mboga ici ciandirikania rĩu ng'ano icio ciaku nĩ ciranogia mũno we rĩu gĩcirie ciothe
Malti, njĩra. Njũri aya nao nĩa niĩ ona ndiraamaririkana. Haya, Ate? Oi Ngai. nĩkĩ kĩũru kambia? Vi weko, ũkana gũkũ. Nĩkĩ kĩũru kambia? Vi, tũbatiĩ tũthiĩ thaa ici. Tũrathiĩ kũ? Twarĩkia mũcemanio anjĩrire ndĩmweterere haha. Ndiũĩ athire nakũ. Anupama, rũgamia haha. Anupama. Rĩu ithuĩ thutha wa gũkinya tuma na mũcemanio, koguo no nginya ingĩatigĩrĩra nĩ ndehumba wega, na niĩ rĩu nĩ ngwĩtĩtie taxi. No rĩu tondũ nĩ twarĩkia no tũthiĩ na tuktuk. No, rĩu tũrathiĩ nakũ? Tũtirĩ Mumbai, nĩ tũthiĩ beach. Ate beach? We ingĩra. Anupama, nĩ ndĩraririkana kĩrĩa gĩothe ũranjĩrire nĩgetha ithuĩ tũkorwo partners. We ndũngĩthiĩ gũcera beach na mũrata waku wa tene, no we rĩu no ũthiĩ ũgacere na partner yaku, business partner. Haya, nĩ tũthiĩ kana ithuĩ tuongererwo fare? Ndereba, nĩ tũthiĩ kana ithuĩ tũcererwo nĩ mũcemanio ũcio witũ? Twarithia na ihenya. हे लौट के आए मन के आंगन, कितने बरसों के सावन। रे बांसुरी बाजी राधिका नाची, लौटा मन में वृंदावन। प्रीत का कारण सबसे पावन, ऊपर से तू मन पावन। फिर से बनी मैं नन्ही पुजारन, लौटा मन में वृंदावन जिरे, लौटा मन में वृंदावन जिरे, लौटा मन में वृंदावन। Baba, we nĩ ũramenya kũrĩa ndĩ thaa ici? Baba, niĩ ndũgamĩte iria-inĩ ona ndĩraranga mũthanga. Nĩguo ona ndiretĩkia. Ihinda rĩega baba. Tũingĩre maĩ-inĩ. We thiĩ. Gaka nĩko kanya ga gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Ũmũthĩ nĩ ũkũhambĩte ndege na theci nĩ ũrakenerera maĩ-inĩ. Thiĩ. We rĩu wĩna ma nĩ ũroka? We thiĩ. We kou, negera bagi ciaku nĩ ngũkũnyitĩra. Aca, niĩ Nĩ ngũkũnyitĩra. Thiĩ ũgakenerere. Negera, negera. We rĩu thiĩ. Thiĩ ũgakenerere.
Ũmũthĩ rita rĩa mbere mũirĩtu nĩoka gũkenerera maĩ-inĩ. Kuguo we ndabati gũthumbũrwo rĩrĩa we arakenerera. Ti wega kũmũtera mahinda agĩkenerera. Kuguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩake na rĩkoretwo rĩ kahinda kanene akĩrirĩria kahinda ta gaka kega thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda iraihu. Nake we rĩu ena thayũ mũingĩ na kwa ihinda rĩrĩ abatiĩ gũkorwo e wika na gũtirĩ mũndũ o wothe abatiĩ gũkorwo e nake. Na rĩu e haha nĩgetha akenerere rita rĩake rĩa mbere thutha wa mĩaka mĩingĩ. Anupama! Ucio nĩ ũma. Gũtirĩ ũndũ ndĩrahitha. Nĩ njũĩ. La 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 la. Rĩu sorry. Madam, rĩu nĩ ũguo. La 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 la. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkuonie kĩheo gitũ. Haya, ta thahabu ĩyo. Wĩhĩke. We niĩ ndauga ũkire kana niĩ ngũtihie. Nĩngũkũhũrĩra. Mũirĩtu ũyũ ruta mũgathĩ na bangiri ĩyo. We rĩu ũngĩgeria atĩa? Nĩkĩ ũrageria gwĩka? Inyuĩ mũreciria nĩ mũgimarĩte na rĩu mĩtugo mwĩna mĩũru biũ. Rĩu mũrenda gũthũka mũtuĩke aici. Inyuĩ rĩu nĩ mũramenya ũrĩa mũhana. Nĩ mũramenya. Rĩu ũyũ ta mũrore. Mũrorei arenda gũtuĩka mũici. Mũtimũrore wega. Ndũrĩ na hinya. Ũhana karuoya. Ũreciria atĩ no ũhote gũtuĩka mũici? Nĩ ũkwenda njĩte mami wanyu na ndĩmwĩre atĩ wĩ mũici? Amenya mũriũ areka maũndũ ta maya na githĩ ndakũigua ũũ? Ũkwendaga kũnjia mathaga. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũthũkagĩria taũni ĩno rĩtwa. Rĩu ndĩrenda gũgũtwara borithi. Ũka. Tareke. We rĩu ona warangũthi kwanyu na njĩre mami wanyu. Toka. Anupama niĩ ngwĩciragia nĩ ũrenda ũteithio no rĩu ũrĩa niĩ ndona o nĩo megũbatara gũteithio. Rĩu we ndũrabatara ũteithio wa mũndũ wothe. Anupama niĩ ngwĩciragia ngũka ngorwo ndĩ njamba no rĩu ũrĩa niĩ ndona mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo njamba ti niĩ nĩ Anupama. हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें आप ही बताएं हम क्या करें आपसे भी हंसी है आपकी ये अदाएं हम इस अदा पे क्यों ना मरे
ndaigua ng'aragu. Ona niĩ. Nĩ tũthi tũgethe irio. Na bagi yakwa. Bagi yaku nĩ ndĩ nayo. Nĩ ta bagi. Nĩ ndamĩtiga kũrĩa. We nĩkĩ ũrageria kuuga? Bagi ĩyo yakwa ĩna kĩbandĩ, mbeca na indo iria ciothe ciakwa cia bata. Rĩu ta njĩra wa mĩigana kũ. Reke ndĩmĩgĩre. Nĩ ndĩroka. Nĩ atĩa mũreka gũkũ? Gwĩciragia atĩ inyuĩ mũgũkĩte gũkũ kũruta wĩra, no rĩu ũrĩa kũronekana mũgũkĩte o gwĩkenia. Na thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Wetamba ũnjĩre mwoka atĩa gũkũ? Mũnene ũrĩa warĩ witũ Mr. Avid Patel nĩ arathamĩra Australia, na nĩkĩo we arendaga kũgĩa na mũcemanio nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara. Nĩwe nĩ mũrata witũ na nĩ tũitĩtuoka Mumbai na ihenya. Thabarĩ yake rĩu nĩyo ũmũthĩ twarĩkania tũkĩte haha. Nĩkĩo twĩ haha. Ithuĩ tũrĩkirie wĩra witũ tene, twerana tũke tũcerange gũkũ bichi-inĩ, na nĩguo twatũngana na inyuĩ nĩ magegania. We wĩrire baba witũ atĩ ũkire gũkũ bichi-inĩ, noguo nĩguo niĩ ndĩkirie kũmenya atĩ we rĩu wĩ gũkũ. Niĩ ndingĩũmĩrĩirie mũciĩ, nĩkĩo njũkire. Inyuĩ ta hũrai mbica atĩ inyuĩ rĩu mwĩ bichi-inĩ mũgĩkenerera, mũkĩnyuaga tũmaĩ twa coconut, mũgĩteng'eraga magũrũ matheri na mũkĩikagĩria tũmaĩ. Mũbatiĩ kũhũrwo tũbica. Mũhana wega. Thengio. Nĩ tũthiĩ. Ĩĩ. Nĩ atĩa vi? We nĩ ũkũmenyaga wega Nupama me gũkũ, tuoka gũkũ nĩkĩ? Na thaa ici gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩramũmakia, ona ũngĩka atĩa? Ũrenda gũthũkia mũtũrĩre witũ nĩkĩ? Anuj Kapadia, wende gũtũhe wĩra. Egũtigĩrĩra atĩ tũtirĩ thĩinĩ wa biacara. Rĩu nĩkĩ kĩũru? Niĩ rĩu ona ndiramaka. Kambia ndakũhoya, nĩ ũguo rĩu ndirenda kwaria. Hĩndĩ ciothe wotũraga wĩ mũrakaru. Hĩndĩ we nĩwe warakaragĩra Nupama, no thaa ici nĩwe ũrakũrakaria. We rĩu wamũtirikaga nĩ ũndũ wakwa, na hĩndĩ ciothe watigaga nĩ wandetera. No thaa ici nĩ wiru ũragũtongoria, na ũndũ ũcio nĩ ũrandihia ngoro. Kwaria mani ona ndiranyita thĩna waku nĩ ũrĩkũ. We tigwo haha ũkorwo ũguo nĩguo ũragũkenia. Nĩ ndathi. Anupama, we wĩ sawa? Sorry, ngahĩha ciumĩra nĩ ũndũ wakwa. We rĩu wĩ sawa? Akwagĩrĩire nĩ anjĩre maũndũ macio. Arakũingĩria mathĩna-inĩ maitũ nĩkĩ? Rĩu mĩtugo yake ĩkinyĩte handũ ha kũrehe icanjama nginya gũkũ na ti mũciĩ. Anupama, njĩra wĩ sawa? Nĩ kwaria mandiranyita thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Ndarĩ hĩndĩ endaga kuona ndĩna thayũ. Ndakĩũmĩrĩria kuona ndĩ mũkenu. Abatie hĩnjio nĩ make. Nĩkĩ kĩratũma atindie akĩnjũria ciũria? Anupama, niĩ ndirakũria kĩũria. Wĩ sawa? Aca. Ndĩ mũhũtu. Tũthiĩ. Ithuĩ nĩ tũthiĩ tũkarĩe. Ndĩkĩtie kũmenya Kafia na Mr. Shah marĩ Mumbai. Na we nĩ ũrĩte? Ona ithuĩ rĩu tuoka kũrĩa. Hatirĩ thĩna. We nĩ tũkwaria. Tinda thayũ.
Muroka gwika atia guku? Niki tureka haha? Tukite guku guthungutha kana kuria? Itagia kiria turaria ndathie washroom. Nie. We menyerera. Ke nyua maĩ. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Irio to githeri. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Ni atia Anuj? Ni atia Rakesh? Ohana atia? Ni urite? Please, oka. Nituthiukagiria Mr. Mehra. Niende Njukire gukura mundu. We no uthie, nie ndi sawa. We, wina ma? Ndi na ma. Tuthie. Guthiaga biashara inyue mwatinda mugicera bichi-ini na riu ni ndina murari kuronania wewe na munyaka muno Anupama. Ni njui ati hindi iria wewe mucii ukoragwo na guoya munini, ni umenyaga hari ubatie gukorwo no ugakorwo na mitugo, no ningi we guku riu gutire mundu urakorwo na giki nikio gitumi we ndungikorwo na guoya munini na nduri na mitugo na hanini. We ikore urenda wenda guthie Mumbai wira kana kwenda gwikenia we wikenie. Riu ni ndamenya kwaria ma Anupama ati we ni ukirite mihaka urata wariria mwathoma. Riu nie ni ndirona wega ati ni hindi urambiriria kurimirwo na riu ndugu yo yanyu ni yambitie guthukia gitio gia family itu, mirugamo itu na ritwa inene ria family itu. Wakire niki? Thie na mbere na kuigua ruo.
na niĩ thiĩ na mbere na kwĩrĩra nĩkĩ we ndwarie ndũngĩthikĩrĩria thikũ icio ya Anupama ndũthikagĩrĩria mũndũ wothe o tiga Anuj Kapadia. Ũngĩgĩthikĩrĩria nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ itũ yokire kũmenya ũhoro twĩgiĩ niĩ twĩna Kabi wakuire andũ othe hakiri nĩgetha magwĩtĩkia atĩ we nĩwe mwega na niĩ nĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru makĩria ĩtiguo nawe rĩu nĩkĩ ũreka we rĩu ũthondekete na ũkaiga ndũgũ na mũndũrũme ũgĩtuaga atĩ nĩ wĩra mũrarutithania hamwe na thĩna waku nĩ ũrĩkũ atĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ niĩ no thiũrũrũke nyine ndũge theke thiauti ndĩ nyika ndaigua nĩ ngũthiĩ na mũndũ thiĩ nake ngenerere biũ njĩke ũrĩa wothe ndĩrenda thĩna waku nĩ ũrĩkũ Gũikara iherero rĩu niĩ ndindaga ngĩkwĩra ũtigage kũrũraga ũtukũ no rĩu we na ndini ndwendaga kũiguo na hanini ta njĩra ndĩ ũndũ mũru ũngĩakũhanĩkĩra nĩ ũĩ thikũ ici nĩ kũũru mũno ndũnjokerie thĩna waku nĩ ũrĩkũ we nĩ weũ njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa we nĩ weũ njokeria kana ndũrĩ na anja haya reke ngũcokerie harĩ niĩ we ndũrĩ mũndũ na rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa gũtirĩ handũ hutanagia nawe na ndũrĩ na kĩhoto o gĩothe igũrũ wa mũtũrĩre wakwa niĩ rĩu ndatigire gwĩtagia ihoto ciakwa nawe ũgĩtua itua rĩa kũgarũrĩra mĩtugo yaku angĩkorwo we nĩ ũmakagio nĩ ũhoro wa mĩtugo rĩu ta njĩra nĩkĩ kĩratũma ũingĩrĩre mũtũrĩre wa mũtumia niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra mũtumia waku no we ndũngĩũmĩrĩria kuona ngĩcenjia mĩtugo niĩ nĩ ngeretie gũgũtarĩria maita maingĩ mũno na nĩ ngũgũtarĩria rĩngĩ ndiamenyaga ũrĩa Anuj aiguaga nĩ ũndũ wakwa ndiamenyaga ona rĩu ndirenda kũmenya ũrĩa araigua nĩ tondũ meciria makwa matirĩ hau ũndũ ũrĩa ũramakia tu nĩ mawĩigui makwa na thaa ici ndĩrenda ũmenye atĩ niĩ ndĩ Anuj gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩraigua nĩ ũndũ wake ona ko nĩ ndĩraigua ũndũ rĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ njokeria ona ko maũndũ marĩa mothe ũrecirĩria nĩ mamarĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ thutha wa ndigano ithuĩ twatuĩkire arata kwarĩ na mahĩtia ma gũtuĩka arata rĩu ithuĩ angĩkorwo no tũkorwo tũrĩ arata nawe rĩ thĩna wa arĩa angĩ nĩ ũrĩkũ ona korwo ndũgũ ĩrĩa twĩ nayo na Anuj yo no ĩkorwo ĩ makĩria morata-rĩ we kaĩ ũraigua wũiru niĩ nĩ ndĩraigua wũiru
ndĩna wĩiru nĩ njũĩ ndibatiĩ kũigua wĩiru no niĩ ndĩna wĩiru njĩke atĩa ndĩraigua ndakarĩte ndĩraigua ndĩrakarĩire o nawe ngakũrakarĩra Anupama nĩwe wega atĩ ndiendaga mũtumia ũhana tawe no rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ we nĩwe wanjagĩrĩire makĩria ithuĩ tũtiarĩ a kĩrathi kĩmwe no rĩu ũma nĩ atĩ ithuĩ nĩ twaikaraga thĩ twĩ nawe na tũgathondeka maũndũ niĩ ndiakwendete ona hanini no ningĩ ithuĩ nĩ twahotire kũiga kĩhiko gitũ he mĩaka 25 gũtarĩ haro ona ningĩ gũtarĩ gũcokanĩria niĩ na Kavia wakwa nĩ twendanĩte mũno mũno makĩria no ithuĩ tũtũraga na haro mũthenya no ningĩ ndirĩ ndakorwo na thayũ twĩ hamwe na ningĩ ona thengia wa gũtigana nawe ihinda rĩu rĩothe ya Nupama nĩ nemetwo nĩ kũriganĩrwo nĩwe ona hanini kana ndũgũ itũ kũrũma wega na Kavia gũtikoretwo gũgĩthiĩ wega we ũreciragia nĩ ndathire mbere na mũtũrĩre aca Nupama ũrĩa ũthiĩte na mbere nĩwe Nupama na nĩkĩo we ona ndũngĩturwo kana wĩigue ũũru rĩrĩa ũratuona twĩ hamwe twĩ na Kavia ndũramaka ũhũthũ ũrĩa wanjeheririe mũtũrĩre-inĩ waku naguo no kĩriganĩrwo nĩ marĩa mothe twekaga nawe o ũhũthũ ũcio noguo woya Anuj Kapadia naguo na wamwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku ona thutha wakwa kuhana na Kavia mĩaka ĩyo 9 tũtirĩ twaiguithania makĩria yaku na rĩu we ũrĩa mũiguanĩte na Anuj Kapadia harĩ thikũ 4 tu na githĩ ndũugaga atĩ we mwahotire gũkuhanĩrĩria na Kavia nĩ tondũ wakwa rĩu ningĩ ũrauga we mwĩna Kavia mũtirĩ mwahota kũingĩrana nĩ ũndũ wakwa rĩu akorwo nĩ ũriganĩirwo kengũririkanie tũtirĩ twarũĩra maũndũ na ti kuga twagaga kũrũa nĩ ũndũ wa gũkorwo tũiguanĩte kĩrĩa gĩetũmaga tũkorwo tũtararũa nĩ ũndũ niĩ nĩ gũkira ndakiraga ũhoro wa ndũgũ ũkoragwo ũrĩ wa andũ erĩ tu onakorwo nĩ mũthako nĩ wa andũ erĩ no kĩhiko-inĩ gitũ maũndũ mothe rĩu marĩ ma mwena ũmwe tu na kĩrĩa gĩatũmaga tũiguane nĩ tondũ ndietagĩrĩra kĩndũ kuma harĩ we na wakenagĩrĩra ndũgũ itũ nĩ tondũ maũndũ marĩa weciragia no marĩa makwĩgie niĩ harĩ we gũtirĩ ũndũ ndahanaga no rĩu ũmenye ndũgũ yanyu mwĩ hamwe na Kavia nĩ acenjirie tondũ we ndangĩhota gũikara ta Anupama angĩkorwo we nĩ ũrona ndũrahota kũiguana na Kavia Mr. Van Raj Shah ũmenye atĩ rĩu thĩna nĩwe no ningĩ ti niĩ ona ningĩ ti Kavia tondũ rĩu gwakinya nĩ wendo wanyu na Kavia arerĩgĩrĩra ũkorwo wĩ wendo wanyu inyuerĩ koguo ndũrĩ na kanya ga kuonania mwĩtĩo waku wathiĩ na mbere gũthiũrũrũka gũkũ na mwĩtĩo ũyũ ũmenye rĩu gũtirĩ wendo ũkahota gũkorwo ũgĩkenerera na angĩkorwo nĩ ũraigua kũrakara Mr. Van Raj Shah we wagĩrĩire nĩ kwĩrakarĩra tondũ rĩu ũmenye maũndũ marĩa makũrigicĩirie rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũrehereirie no rĩu nĩwe hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũririkane rĩrĩa ndarĩ nawe ndarĩ waku ũrĩ wika rĩu ndirĩ na mũndũ na ndĩretĩĩa gũkorwo ndĩ nyika nĩ sori Anupama matikwendaga athiĩ
sorry. Orita rĩngĩ, sorry. Anupama, please. Mũthenya uma mwega mũno. No hwaĩ-inĩ wathũkio. Narĩ korwo thabarĩ ĩno no ĩhote kũrĩka o ta ũrĩa yambĩrĩirie. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maũndũ maya, ngaigua ndĩna gĩkeno. No rĩu kũroneka gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrathira. Tũkainũka rũciũ. Ndĩraugaga ndĩna mũthenya wa kwĩririkana. No rĩu ndĩraigua ta ndĩna mũrigo. Ngai wakwa, ũũ ti wega. Anupama mabati gũkorwo wena gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake. Ndakwĩhoya please, ndũkamwehererie gĩkeno. Weka ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtũma akorwo na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũtukũ wa ũmũthĩ atũrĩa ũririkanaga maica-inĩ make. Ndĩndagũthaitha Ngai. Juice ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria. Njohi ndĩkũiguĩka mũno. Maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Meko. Rahul, Sumit. Ũkai muoye juice cianyu. Aca, juice ciathiĩ kũ? Ngai nowe ũĩ ũrĩa wacioya. Mahĩtia rĩu nĩ maitũ. Ndangĩ nĩ makũmenyua. Wendo kunywa juice? Aca, niĩ ndĩ sawa. Haya, reke ithuĩ tũreherwo bill. Na thutha wa ũguo, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ. Nĩgetha ithuĩ tũhote kũhurũka. Ũtambĩtie kũrehe icanjama ingĩ gũkũ, ta nĩ tũthi. Tũthiĩ. Ina ngũrani nene. Yacama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Nĩguo. Maũndũ mahuana ũũ na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagatu. Rĩngĩ thĩĩtwo na mbegũ cia matunda. Haukorwo. दीवानों को अब तक नहीं है ये पता आज की रात होना है क्या Nĩ kwega. Angĩakorwo hega korwo Rahul nĩwe wanyua juice ĩyo. Nĩ njega kũrĩo mũno, ta mũndũ ũtarĩ wanyua. Reke thiĩ nĩ ndĩracoka. Haya. Raji na Anuj matikurwa. Kwihoka, ndekũrehe icanjama gũkũ. Ui Ngai. Rĩu teithia gũtikagĩe thĩna. Rĩu mathĩna marĩa tuonete nĩ maiganu. Tũteithie. Ũmenye niĩ ndingĩkuohera. Ona niĩ ndingĩkuohera. Tama igũrũ rĩakwa na Anupama. Nĩnjũĩ we wĩna mũbango mũũru na nĩkĩo we ũrageria gũteithia Anupama. Hei we tiga. Vanraja. Ui Ngai. Ngai wakwa. Ndagũthaitha teithia iroto ciakwa ikinyanĩre. No kĩroto gĩkĩ gĩtikakinyanĩre. Ate? Roho ndagũbatiĩ gwĩka ũguo. Narĩ korwo Samari arĩ na niĩ. No, Samari athire na Varu nĩgetha ahote kũmũteithia. Nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa Rohani gwĩka ũũ? Arageria kũmakia. Arageria kũmakia. Nĩ aramakia. Nĩkĩĩ? We njĩra Kinjal. Nĩkĩĩ aramakia?
Rohan, no eke ũndũ wothe nĩgetha we ahote nĩguo we rĩu andigithũkanie na Samar. No eke ũndũ wothe. Niĩ ndirenda kũũrwo nĩ Samar na ndirenda kũrakaria andũ. No rĩu niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa. Niĩ ngwĩka atĩa na Rohan? Nĩngeretie maũndũ mothe na nginya ngamũtarĩria maũndũ mothe. Ngeretie gũikara haraya nake na ndarenda kũigua. Niĩ rĩu ndĩraikara na wagagu tondũ ndiũĩ agwĩka atĩa. Rohan agwĩka atĩa? Ndiũĩ. Nadini, horera. Gũtikũhanĩka ũguo. Ririkana ndũrĩ wika, ithuothe twĩ hamwe nawe. Na gũtirĩ ũndũ twacia gũgwĩkĩra, ithuĩ twĩ hamwe nawe. Nĩkabata atangĩrĩkua. Nĩndĩramũbatara. Wĩsa wona okorwo ndarĩ ho. Niĩ ndĩ ta sister yaku. Ona brother yaku twaciwe haha. Na ndũgecirie atĩ thĩna ũyũ nĩ wanyu wika na Samar. Na ithuothe nĩtũgwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Nĩguo. Njĩra kĩhonia gĩake. We gwĩka ũrĩa kwenda. No, nĩ thĩna ũrĩkũ we akũrehe? Ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ tũtikũmenya. Kinjari tũtikũmenya. Nĩũhoreirwo kana ũgatũmĩrwo message? Aca, na ndagĩka 30 nĩ gũthira. Rĩu Anuji ndacokete, ona Mr. Shah ndarĩ aracoka. Rĩu mena thĩna. Aca. Ona nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra. Tũbatiĩ tũthiĩ tũrore. Nĩtũthiĩ. Rĩu nĩ wĩra wakwa kũhinga mĩrango, ndirisha na kila kĩndũ. Nĩ tondũ Anupama ndarĩ kuo. No wega, Kavya na Vanraj marathire Mumbai. Nĩ wega nĩmekũrora Anuji na Anupama. Rĩu rĩ, nĩkĩ ningĩ mbica ĩno ya Nandini ĩreka gũkũ? Samar no korwo nĩwe ũmĩigĩte. Mwanake ũcio. Nĩkĩ kĩũru? Shosho, na niĩ ngũkĩte kũhoria thitima na kũhinga mĩrango. Nĩ ũngĩnjĩrire. Rĩu niĩ ingĩrũgama ngoro, ũngĩka atĩa? Nĩ sorry shosho, no wemba ũhurũke. Nĩngũrora maũndũ mothe. Ũtukũ mwega. Nũtigĩrĩre nĩ wahurũka. Ũtukũ mwega. Thengio Ngai shosho ndanona mbica ĩno. Twĩna mũnyaka mũno. Niĩ nĩnjũĩ mami nĩekũrora maũndũ mothe. Ngai wakwa. Mũrata wakwa. Ĩndĩ mũrata. Mũrata wakwa. Mũrata wakwa. कभी रहते हैं हम खफा खफा हम दोनों हैं अलग अलग हम दोनों हैं जुदा जुदा एक दूजे से कभी कभी रहते हैं हम खफा खफा लड़की देखी मुंह से सीटी बजे हाथ से ताली लड़की देखी मुंह से सीटी बजे हाथ से ताली साला आइला उस्मा आई गपोरी आले आले मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी मैं अनाड़ी तू खिलाड़ी Rĩu kĩrĩa ti kĩroto. Gĩkĩ ti kĩroto. No ndũhuana tarĩ ũhoro wa ma. Maũndũ no macenjie na njĩra nene ũguo thutha wa nuthu ithatũ. Ayere nĩ harĩ mũno. Manyuĩte nginya ona matiremenya. Ndingĩmenya ũhoro wa Anuji, no rĩu Mr. Shah nĩaninĩte mĩaka mĩingĩ mũno atanyuĩte njohi. Anyua njohi ũmũthĩ nĩkĩ? Na nĩ kuma rĩ? Gwĩciria rĩrĩa nĩo manyuire njuici ĩrĩa tũgwĩkĩrĩte njohi. Woi Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ maya? Andũ matanyuaga njohi mambĩti kũnyua. Rĩu ona matingĩrakĩrora mĩaka yao. Mathiĩ na mbere na gũthũngũtha ũguo, megũtindirũka na magwe, na macoke maunĩke. Nĩguo. चैन खो गया है तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है मेरी नींद उड़ गई है मेरा चैन खो गया है तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है
गई है तुझे पास अपने कर लूं तेरी हर अदा को समझूं और चाहतों में भर दूं एक अजनबी से जाना तू खास हो गया है तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है ओ यारा आजा मेरी बाहों जागा रातन रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातन नू तारे गिन गिन याद च देनी मैं तां जागा रातन नू रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातन नू ओ ओ ओ इश्क तेरा तड़पावे इश्क तेरा तड़पावे न पावा तेरी मिठियां बातन रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातन ओ इश्क तेरा तड़पावे तू मेरे प्यार पर जज्बातन समझ न पाए कि तू मेरे प्यार पर जज्बातन रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातन रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातन Kapadia. Wewe murata wakwa. Murata wakwa. Thikĩrĩria we mũrata wakwa aca mũrata wakwa mwega mũrata wakwa mũrata wakwa mũrata wakwa ndĩ mũrata waku ti ũrĩa gũthiaga wona arũme marĩkia kũnyua rĩu thaa ici aya erĩ nĩ arata nene ciugo iria ciramauma kanua nĩ atĩ we wĩ mũrata wakwa gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiga nĩ ngwendete magegania ndĩgweta ingĩmoya video nĩgetha hote kuonia Van Large ndĩmuonie rũciũ rũcinĩ meciria make macoka soba nĩgetha one njĩra ĩrĩa arekuaga nayo niĩ nĩ ngũhinya rĩu aca niĩ nĩ ngũhinya tigane niĩ ngũhinya aca reke hinye we eterera njĩkĩre macicio makwa haya ĩyo nĩ yahingũka lift ingĩra thĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa ndĩ sawa eterera nĩ hanini ũka hĩmbĩria wĩ mũrata waku we nĩ wathũngũtha wega mũno nĩ twakena reke niĩ nyume nja thaa ici mũrango nĩ mũhinge nĩ mũhinge ndĩronekana niĩ nĩ ndana ndikuona nĩ ndona kuma rifti-inĩ tarora rĩu mũrata wakwa nĩ agwa thĩ we rĩu aria kahora ũmenye andũ metoro mũrata wakwa reke Anupama reke niĩ thiĩ ngambukuru mũitũ twĩna Van Large nawe ũthiĩ ũgĩre iria rĩu aya nao atĩa icio yerĩ maretua nĩ arata megũtigwo marĩ ika rĩu aya inyuĩ ndauga mũikare haha na mũtigĩrĩre nĩ mwakira mũrata wakwa niĩ ndauga mũkire kira
inyuĩ rĩu mũikare haha mwonegena ngũmũbundithia mĩtugo mũrĩ inyuĩ-rĩ mũtikanegene kirai inyuĩ Anupama we abothie thiĩ inyuĩ na inyuĩ kirai we niĩ nĩ nyendete Anupama mũno. Ate we wauga atĩa? Niĩ nĩ nyendete Anupama. Anupama ũyũ Anupama ũyũ ugaga sorry ũyũ nyina wa Toshu ũyũ ũkoragwo na cukuru ya gũthũngũtha Anupama ũrarĩrĩria Anupama ũyũ wako ti Anupama waku ti waku mutumia waku nĩ ũrĩa mũirĩtu ena maũndũ maingĩ mutumia waku nĩ Kavita Kavita Kavia mutumia wakwa nĩ Kavia ti Anupama. Nĩ wega Kavia ndanaigua kĩrĩa ndauga. Thengio nĩ kũndirikania. Mũĩ mũrata wakwa. Tũrarĩrĩria kĩ? Nĩ nyendete Anupama ũyũ. Anupama ũyũ wendete kuga sorry. Ũyũ nyina wa Toshu. Maũndũ maya mambĩrĩirie rĩ? Mambĩrĩirie mĩaka 26 mĩhĩtũku. Mĩaka 26 rĩ tarĩki 23 July 1995 na thaa yakwa yaugaga nĩ thaa 4 cia mĩaraho. Na rĩu nĩ ndariganĩrwo yarĩ na ndagĩka cigana. Nĩ ndakwĩrĩra ndaririkana nĩ ngũgũtũmĩra message. Atĩ mĩaka 26 26 we nĩ ũĩ gũtara mũno. Nĩ mĩaka 26 mĩaka ĩyo niĩ ona itakĩmũĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ we ndũmũĩ. Ũcio nĩguo thĩna. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. We ndohotaga kũmũnyita ona hanini. Na ndwendaga kũmwĩra kĩndũ o gĩothe ona hanini. Atĩ we rĩu ndũrĩ wa mũriganĩra mĩaka ĩyo yothe 26 atĩa? Kwaria mani ndageragia kũriganĩrwo nĩwe biũ. No nĩ ũĩ wendo ndũthiraga ona hanini. Handũ ha gũthira nĩ kuongerereka na ũgakorwo mũingĩ. Ndũthiraga. Nĩ wega biũ. We wĩ mwandĩki mwega. Nganĩra rũgano rũu. Niĩ mwandĩki? Ndĩ mwandĩki? We wĩ mwandĩki? Nginya mweri ona mweri nĩ ũkenagĩrĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthaka. Na we nĩ ũĩ ũngĩikara nake ndagĩka ĩmwe nĩ haiganu we rĩu kũmwenda. To nginya ũkorwo ũgĩikara nake mũno. We rĩu no ũmwende ndagĩka o yothe mũrĩ nake. Thikĩrĩria ndagĩka ĩmwe nĩ njiganu kũmwenda. Nĩ hega makĩria. Handũ hau nĩ hega. Thank you.
no ningĩ angĩkorwo ndagĩka ĩmwe nĩ iganĩte niĩ kũmwenda rĩ na ikare mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Niĩ ndakĩremirwo nĩ kũmwenda ona thutha wa gũikara nake mĩaka ĩyo yothe 25. Nĩkĩ ũtarĩ wenda Anupama? Nĩkĩ ũtarĩ wa mwenda? Nĩkĩo ndĩrakũria. Nĩkĩ rĩu we ũtarĩ wenda Anupama? Nĩkĩ ndũrĩ wa mwenda? Thutha wa kũmũhikia tũcio agĩciarwo, Samar nake agĩciarwo, nake Paki agĩbuata. Arabu niĩ na Anupama tũkĩambia kũrũaga na marigĩrĩria tũgĩtua itua rĩa gũtigana. Maũndũ mothe nĩ mekĩkire, no ningĩ niĩ ndiamwendete. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũreciria? Kĩrĩa ndĩreciria nĩkĩ we rĩu ndũrĩ wenda Anupama mĩaka ĩyo yothe na wĩikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno. Onani noguo ndĩreciria. Meciria maitũ nĩ maratwarana biũ. Atiarĩ wendo, no nĩ harĩ na kĩndũ, ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nginya ũmũthĩ. Nĩ njũĩ na nĩ ndĩrona. Onawe nĩ ũrona ũguo? Niĩ rĩu nĩ ndĩrona wega. We ndũrĩ na thĩna wothe noguo? Aca ndirĩ. Wow. We Anupama na andũ aya angĩ othe gũtirĩ wĩna thĩna? Na nĩkĩ kĩratũma thutha wa maũndũ maya mothe Vaniraj age kũiganĩra ngoro-inĩ yake? We rĩu ũrie Vaniraj kĩũria kĩu. Reke nĩ ngũmũhũrĩra thimũ. Mũhũrĩre. Mũhũrĩre. Rĩu nĩ ũmũthĩ mwathani ngũcemania na mangĩ marĩkũ? Niĩ ndĩrendaga kuona thĩ, no ũnyonetie thĩ nene mũno na ĩna marangi ngũrani. Nĩkĩ? Rĩu Ngai nowe ũngĩmenya maũndũ marĩa mararĩrĩria. We rĩu ta njĩra kaũndũ. Niĩ ndahikirie Anupama 1996. We wamenyire Anupama 1995. Kuoguo mwaka ũcio ũmwe nĩkĩ mwekaga? Inyuĩ nĩ mwaceranagĩra? Atĩ we rĩu ũroka gũceranĩra? Rora ũrĩa ndĩrauga, ndĩrenda wĩige meciria maku haha. Mwaka ũmwe ndahũthĩrire mwaka ũmwe niĩ ngĩetha hinya na kuma hau twaingĩra mwaka wa 1996 niĩ ndarĩ na mũrata netagwo Banti. Ngĩmũhoya nduthi na ngĩoya thabarĩ gũthiĩ kwa Anupama nĩguo hote kũmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua kũu. Arabu we ũreciria atĩa? Na niĩ ngĩgwa thutha wao. Thutha waku nĩũramenya nduthi ndĩathiaga ihenya, na koguo ũhiki wanyu nĩ wakoretwo wambĩrĩria gũbangwo. Nĩkĩo gĩtũmi
shillings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ni unyendete. Unyendete ta kiuguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigotho ni cio hikare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. There was something in the air that night. The stars were bright, and I know they were shining there for you and me. Nidahoire nduthi na ngiambĩrĩria gũthiĩ mũciĩ kwa Anupama, no rĩu nduthi ndiarĩ na ihenya na niĩ ndendaga gũkinya mũciĩ kwa Anupama, na niĩ ndakinya we rĩu nĩ kũhikahikaga na mũthuri wake nĩ arĩkĩtie gũkinya. We nĩwe nĩmakwamũkagĩra na gĩkeno. Njĩra niĩ nĩ ndahuanaga wega ndĩna nguo yakwa ya ũhiki. Kaĩ we mũndũrũme mũthemba ũ? Nĩ ndaiguire ũũru mũno, ona mũrata waku nĩ aiguire ũũru mũno, na we rĩu ũrarĩrĩria ũrĩa wekĩrĩte. Njĩra thaa ici nĩ sori, ndarĩ mũthaka mũno. Nĩ sori. Ngwĩre kaũndũ korwo niĩ nĩ niĩ ndarĩ kanya-inĩ kau wayo, niĩ ingĩatigĩrĩire ta wega atĩ mũhikani ũcio nĩ ndamũhe nguraro. Nĩ wega ti ĩno nĩno we mĩhinge na ĩgũthe ũthiũ. Nĩ kĩĩ kĩũru? Ndĩrageria gũkwĩra atĩ korwo nĩ niĩ ndarĩ na kanya ta kau, no ningĩ we nĩwe warĩ ho. Narĩ korwo nĩ niĩ we. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakwĩra we rĩu nĩwe warĩ kanya-inĩ kau, na ũngĩatigĩrĩire nĩ wahũra ngundi na wanyita. Nĩ ndanyita, waria ma na ũrĩa wauga nĩ ma. Ngũgũthe. Nĩ sorry.
wendo nĩ kĩndũ gĩa kũmakania mũno. Tarora rĩu niĩ na Kathia nĩ ndĩmwendete, no rĩu mahinda mothe ithuĩ no kũrũa tũhananaga hĩndĩ ciothe. Niĩ ndeciragia atĩ ngwatanĩro na wendo witũ na Kathia nĩ wa kũmakania mũno, na gĩkombe kĩa wendo ũrĩa ũmakagia andũ mũno gĩa thahabu rĩu kĩrathiĩ kũrĩ Anuj Kapadia. Na gũikara haraihu nake mĩaka ĩyo yothe 26 rĩ, we ũngĩhota atĩa gũkorwo no ũmwendete? Nĩwe andũ a thikũ ici mariganagĩrwo mũndũ na ihinda inini mũno. Atĩa rĩu no ũmwendete? No ũcio wahithire wendo ũcio waku wa Anupama mĩaka ĩyo yothe wamũraihĩrĩirie 26. We rĩu tageria kũndarĩria. Nĩ andeithirie. No ũcio nĩ Ngai. Nake anjĩrĩirie rĩtwa rĩakwa kũrĩ Anupama. A-N-U Anu. Mũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩciria hĩndĩ ciothe. Na mũndũ wothe wĩtanĩtio na Anupama weru wĩtanĩtio na niĩ. Anu. Mũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩririkana hĩndĩ ciothe. Niĩ. Na mũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩmwĩciria hingo ciothe. Rĩu niĩ ingĩmũriganĩrwo atĩa? Ingĩriganĩrwo atĩa? No ningĩ mahinda mahonagia maũndũ mothe. We ngara yakwa nĩ nditũ mũno. Nĩ nditũ. Nĩũĩ nĩbatiĩ kũhona na mahinda. Na handũ hayo kũhona yandĩkire rĩtwa rĩa Anupama na ĩgĩtigĩrĩra nĩyandĩka wega na rĩtingĩrutĩka hau. Rĩu njokeria, korwo rĩtwa rĩake rĩandĩkirwo rũthingo-inĩ ndingĩtĩkĩria mũndũ wothe rĩbute, no rĩ ngoro-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩbuta. Ndatũire nyendete Anupama na nĩndĩmwendete na ngũtũra ndĩmwendete, na hĩndĩ ciothe niĩ ndĩ muoyo ngũtũra ndĩmwendete. Niĩ nĩ nyendete Anupama. We ndũgatinde ũkiuga ũguo, nĩ ũranyũmithia. Ndakũhoya ndũkangirie. Niĩ ndũrĩte ngirĩte mĩaka ĩyo yothe 26 na ndirĩ ndena Anupama kana mũndũ wothe. Na thutha wa gũkuona ndagĩa na hinya, na nĩkĩo gĩtũmi niĩ ndakwĩra. We ndũkanjĩre, ndagũthaitha kira. Niĩ ndigũkira, no nginya njarie. Nĩ ngwaria. Niĩ nĩ nyendete Anupama. Ngwendete brother. Oka, ngwendete mũno mũrũ wa maitũ. Oka, ngwendete. Ndũkamake. We mũrũ wa maitũ. Ayere ũrĩa maronekana titeme gũtiga gũkorwo arata. Ndiũĩ nĩ marĩkũ mararĩrĩria, no wĩcirie nĩ arata. Nĩ ũramenya we ona ũngĩhũrĩra thimũ thaa 10 cia ũtukũ, niĩ no njũkĩre na njũke ngũteithie. Anupama negera. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo rĩa Mr. Shah. Reke ndware Vanlaji thĩinĩ wa rumu, nawe tware Anuj rumu-inĩ no tigĩrĩre nĩ wamũhe. Nĩ waigua? Vito kira. Asha. Okira. Asha. Okira tũthiĩ. Asha. Niĩ ndingĩtiga Anuj haha. We thiĩ. We niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra woe mũrata wakwa. Tũthiĩ, thaa ici nĩ gũtuku mũno. Asha. Kama tũthiĩ. Anuj, ũka.
Anuji murata wakwa. Oka, niĩ ndĩ murata waku. Nĩ ngwendete murata. Rĩu maũndũ maya mũraria nĩ mũkarĩkie rũcinĩ. Wethiĩ rumu kira. Aca. Inyuĩ nĩ mũretu ũrĩa mũrĩ arata. Githĩ tiguo? Thiĩ ndakwĩra ũrũgame tũthiĩ. Ndakwĩra ũrũgame. Githĩ tiguo? Ndũgetĩkĩre gũthiĩ. Ndũgathiĩ. Nĩ sorry, no nĩ ngwendete murata wakwa. Ndũgathiĩ. Anuji. Nĩ tuonanei. Nĩ ngwendete. Thiĩ nĩ tũthiĩ. Anuj, we ũkĩra, reke ngũtware rumu yaku. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Nĩũrehe gĩtanda gĩakwa haha. Ingĩhota atĩa gũthiĩ kũrehe gĩtanda gĩaku haha? Ũkĩra tũthiĩ. Anupama, we ndũngĩnjĩkĩra ũguo. Please. Ũikare ũkirĩte na ndũkanegene. Tumia biũ. Kira. Na ndũkaume hau. Anuj, eheria kũgũrũ. Ũkĩra, kahora ũikarĩre haha. Rĩu no ũthiĩ rumu-inĩ yaku, no ningĩ amba ũikarĩre haha. Nĩ wega, o ũrĩa ũkũnjĩra. We, nĩkĩ? Wĩmenyerere. Wĩrore, ikara thĩ wega. Nĩrakenia mũno Anupama. Anupama, thonga. Rĩu ndege yakwa nĩrenda kũmba. Kira, tumia, ndũkarie. We rĩu wakinya rumu yaku, nĩũkũreka ndege yaku yũmbe, rĩu ndege yakwa nĩkũhota gwĩka ũguo. Nĩkũndwara. Ĩni, nĩkũmba, no nĩguo yũmbũke wega, mbũkũnje moko. Rumu yakwa ĩha. Rĩu, nĩrĩa. Kũrĩa. Tũthiĩ. Rĩu moko, ndũkaige ũguo. Ndege yakwa ĩkũndwara cui. Anuj, ndagũthaitha thikĩrĩria. Please. Anuj. बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम कसम चाहे ले लो कसम चाहे ले लो खुदा की कसम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम सनम बेकरारी मिलेंगे जो तुमको तो बताएंगे हम Geria kwĩmenyerera wĩmenyerere ikara thĩ Nĩngwendete Kabia. Ona niĩ nĩngwendete. Rĩu we ũkĩra na ũkome harĩa. Ũkĩra. Menyerera, nyita haha. Menyerera. Kahora. Ũrĩa ũheaga gĩkeno na kũngenia. Niĩ rĩu ndingĩetĩkĩrire kũruta biacara ĩno. Niĩ rĩu ndĩrĩ o mũndũ tu. Na rĩu niĩ ndingĩetĩkĩrire kwenda mũndũ mũthako. Menyerera. We kanda ya marebeta. Amba ũtige kũmauga thaa ici. Njarĩria wega tiga kũgera kũraihu. Njuge. We uga. Niĩ njuge. Ĩni, we uga. Hĩndĩ ĩngĩ.
Iratu. Nĩngwĩruta. Niĩ, nĩngwĩruta. Nĩngwĩruta. Rĩu, tareke. बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम Rĩu koma. Mũrengeti. Nĩngwĩhumbĩra. Nĩngũhota. Mewani. No ũthiĩ handũ Pama. We, thiĩ rumu-inĩ yaku. Kariki Anupama atarenda kunjoera thimũ. Na thimũ ya Vanraji na Gavia nĩ horie. Na rĩu niĩ ngũmenya atĩa mehotererie rĩkũ. Nĩkĩĩ kĩũru na Anupama? Kariki atarenda kuoya thimũ yakwa. Nĩanjia kũgĩa na mĩtugo mĩũru. Kuma rĩrĩa athire Mumbai, we ndarenda kuoya thimũ cia andũ. Anupama! Mr. Shah na Kavia. No Anuj. Reke hihi nyengengere. Rĩngĩ nĩagũkĩra mĩigua. Ona ndiũĩ ahana atĩa. Ndiũĩ kana nĩakũhota gũthiĩ mũcemanio. Nĩndona mũnyaka thutha wa mĩaka mĩingĩ. Na ũmũthĩ ũyũ rũcinĩ, Anupama nĩwe woka kũnjũkĩria. Nĩguo niĩ ndĩreriragĩria. We rĩu, wĩ sawa? Aca. Anupama niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Ndĩraigua mũtwe wĩ mũritũ. Ndũĩ gĩtũmi. Maũndũ ma hwaĩ, we ndũraririkana. Kũrathire atĩa? Kariki rĩu atarenda kuoya thimũ yakwa. Ndirahorera. No korwo we rĩu wĩ toro. Kira, wenda kũmaga tene ũũ. Gũkũ nĩkuo kũmaga acereirwo. No Mumbai maũndũ nĩ ngũrani. Wethire na kũu na mũhũri biacara wake. Na thutha wa mũcemanio, no nginya mathiĩ magakene magĩceraga. Maũndũ nĩ maingĩ. Naguo rĩu nĩ kuga, we gũkorwo mũno. Mutumia arĩtie kuma thĩinĩ wa nyũmba. We akoragwo na wĩyathi mũingĩ. Na Anupama we ndarĩ thĩinĩ wa taũni ĩno. Ai we, nĩ tene mũno ndũkambĩrĩrie. Inũka gwaku. Rĩu yahũrĩra thimũ ngũtigĩrĩra nĩwamenya. We nĩwambĩtie kũriganĩrwo. Atĩ nyũmba ĩno thaa ici ĩ hakuhĩ gũtuĩka yakwa. Niĩ ndoka gũkũ nĩgetha njoe mbeca ciakwa. Niĩ rĩu nguma gũkũ mwanengera. Na akorwo inyuĩ mũtikone, ngũtigĩrĩra nĩ ndacuria rĩtwa rĩakwa mũrango-inĩ. Nginya rĩrĩa ũrĩaria na Mr. Shah na Anupama, gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Niĩ rĩu ngũmeterera haha. Nĩ waigua? We rĩu wĩna ma Anuj atĩ gũtirĩ ũndũ ũraririkana. Kwaria ma Anupama, ndĩrageria kũririkana nĩkĩ kĩrahanĩkire. No rĩu ndiraririkana ona kĩ. Nĩkĩ kĩrahanĩkire? Maũndũ maingĩ nĩ marahanĩkire ira. Haha ũguo, korido-inĩ ĩno.
inyuĩ mũraragĩrĩria na mũtirakiraga nĩ mũramenya ũrĩa inyuĩ mũratũheire kahinda karitũ. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩraririkana nĩ atĩ niĩ nĩ tũraranagĩria, no rĩu ũndũ ũrĩa ithuĩ tũraragĩrĩria Vanilaj no gũkorwo ararĩrĩria Anupama, no nĩkĩ kĩrahanĩkire? Ndiraririkana kĩrĩa tũraragĩrĩria. Niĩ ndiraririkana ũndũ wothe, no we nĩ araririkana. Na gũtigũkorwo na thĩna wothe ona ndaririkana. Nĩkĩ kĩu aranjĩrire? Niĩ ndĩciragia ũndũ ũmwe niĩ ndĩ sawa, na rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ndĩraugĩrĩira. Nĩkĩ kĩũru? Ona kũrĩ ũguo nĩkĩ kĩrahanĩkire ira? Maũndũ maingĩ nĩ marahanĩkire ira. Ũguo nĩ wega. Nĩ wega ũguo mũtararirikana. No kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ inyuĩ mũtinarĩrĩria maũndũ ma biacara. Ũguo nĩ wega, kuona mũtiraririkana ũndũ. No rĩu ningĩ niĩ ndinyuaga mũno. Ona niĩ ndinyuaga. Na niĩ nĩ ngwĩtĩtie juice ya orange. Koguo ndĩrahotire atĩa kũnyua na ndĩraria. Rĩu niĩ twĩna Anuj ona angĩkorwo ithuĩ hihi rĩu twĩ makĩria ma arata-rĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Tũbatiĩ rĩu tũinũke. Nĩ sorry Mr. Kapadi, mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ tũrabatiĩ kũinũka twarĩa dina. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ twathũkia thabarĩ yaku. Nĩ ndauga nĩ sorry. Kwaria ma niĩ ndiraririkana marĩa marekĩkire ira ũtukũ. No ũmwe ũrĩa ndĩnaguo nĩ angĩkorwo tinie na Kathia. Mũthenya wa ira we nĩ ũngĩrakenire mũno na ndũngĩkanariganĩrwo. Mr. Shah, we ndũngĩetĩkĩrire kũndwara patĩ-inĩ cia andũ arĩa mwarutithanagia nao wĩra wabici-inĩ tondũ ndanungaga ma spices. Moko makwa we waugaga maranunga spices, no rĩu ciugo ciaku nĩcio iranunga. Ona meciria maku rĩu nĩ maranunga ũru mũno, mena ũru mũingĩ mũno na marĩ thĩ mũno. Na nĩkĩo ndagũthaitha we ikara haraihu mũno na kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na Gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urfiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Ongera guthuriro ngoro na nyimbo cia country music. More like a sparrow, I fly like a dove. Kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy. The ain't sure the only explanation I can.
Itikira kunyitanira na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Take me home to the place. Tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to stumble over feet. We, nĩ weo, niĩ ndikũĩ. Tia kũhenia. Ikara thĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũramenya ndĩ ũ. Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#. Nĩ ndaruga watũraga ugaga moko makwa nĩ maranunga. No meciria maku nĩmo maranunga mũno. Nĩ sorry, ti kwenda. Wewe sawa, wĩna ũma. Wĩna ma. Niĩ ndirĩ mwega biũ no. Hatirĩ thĩna. Ngwĩciria nĩ ndamenyerire ũrĩa Mr. Shanjaragĩria ũũ. Wĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũcemanio. Twagĩrĩire gũthiĩ Ahmedab. Anupama. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Niĩ kwaria ma ndiramenyaga njuici yakwa. Kwaria ma gũtirĩ kĩndũ ndĩratukanĩtie. We ndũrabatara gũtarĩria. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na party ya reunion nginya rĩu ngwĩciria ndirĩ ndahota kũnyita marebeta maku. No nĩ nyambĩtie gũkũnyita. Anupama. Angĩkorwo niĩ nĩ ndĩragũthakĩire ira. Atĩ tondũ niĩ rĩu ndĩrarĩ mũrĩu. Nĩ ndakwĩhoya wegeria kũnjĩra. Aca, ndũhĩtĩtie. Andũ arĩa mekuaga ũru nĩ tondũ wa kũrĩo. Nĩ arĩa mendaga kũhĩtia matarĩ arĩu. Makaremwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Mũndũ ũrĩa ũtĩanaga kuma ngoro-inĩ. We ndarĩ mũndũ atangĩtĩa. Ũru mũingĩ nĩ wa meciria, ti ngoro. Nĩ thengiũ. Anupama niĩ. Reke thiĩ ndĩharĩrie. Niĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Nĩgetha tũthiĩ. Ĩĩ, no wega. Niĩ ndĩrauma haha ndĩrenda gweterera Mr. Shah hamwe na Anupama. Ũguo rĩu we thiĩ ũthondekere kahũa na we ndũgekĩre cukari. Rũgama hau. Ndagũthaitha ndũkagerie gũikarĩra mũcuha wakwa. Kewe ũtaraigua ndakwĩra ndũkagerie gũikara hau. Ndakwĩra ũrũgame hau okorwo ti ũguo nĩ ũkũmenya niĩ ndĩ ũ. Sorry. Niĩ ndiragũthikĩrĩria. Rĩu ũgwĩka atĩa we? Nĩ ũramenya niĩ ndĩraigua wega mũno rĩrĩa ndĩroka haha na ngona we ũrakarĩte mũno hatarĩ na gĩtũmi. Ndĩrakena mũno.
mami rĩu ahũrĩire maita maingĩ gwĩhoka maũndũ nĩ mega. Maũndũ ti mega. Nĩkĩ? Ndahingũrĩra thimũ nĩ ndĩramũhũrĩire. Tũbatiĩ tũthiĩ mũciĩ. Nĩkĩ? Maũndũ nĩ mega. Maũndũ matingĩagĩrĩra Lucky Dave kũu. Atindĩte kũu kuma rĩrĩa gũkĩire. Na arauga atĩ arenda 200,000 ũmũthĩ. Atĩ 200,000? No atĩa? No Kijana nĩ ararĩtie nake na akauga nĩ agweterera nginya mbeca cioneke. Wariganĩrwo atĩ Lucky Dave ndakoragwo na mĩtugo. Rĩu marĩ mbeca icio nĩ nyingĩ. Rĩu no tũhote gũciona o ũmũthĩ. Ũndũ wa bata makĩria nĩ twambe tũkinye mũciĩ. Kabi akoretwo ihinda inene agĩetha wĩra iganda-inĩ. Ndegũka ũmũthĩ. No Kabia nĩ arerĩtwo nĩ Anunjia atĩ. Era Kabia ndakarutithania wĩra na Mr. Kapadia. Ti ũndũ, wĩharĩrie nĩgetha tũhote kũinũka. Thaa ici. Ndũkanjĩre ũramaka nĩ ũndũ wa mũcemanio waku na Anunjia. Na nĩ ũrona twĩna thĩna. Thiĩ wĩra ya Anunjia kũmbukĩre tiketi yaku. Niĩ ndĩna yakwa. Tũkuma thaa 3. Nĩkĩ ũreciria? Ndũkanjĩre gĩkeno gĩaku gĩa gũikara hoteli ya 5 star. Gĩgũtũma ũtiganĩrie famĩlĩ yaku. Mami please. Wereu ũkoretwo gũkũ mĩaka 3. Wethiĩ, mami na baba moka nĩ ngũkwĩra. Na githĩ tũtirarĩtie nawe na ũkanjĩra atĩ nĩ ũgweterera. Atĩ rĩu ndũgũka gũtwetia mbia. Thimo ya Gĩkũyũ yugaga atĩ ndiru ndĩthondekagwo na kwaria tu, kana ũrĩa mũndũ araigua nĩ ũguo. Nĩ ĩrathekia, nĩkĩ inyuĩ mũtanatheka? Mami Kijana, niĩ nĩ ndĩrabatara mbeca mũno. Mami, thiĩ ũcarie handũ hangĩ, githĩ rĩu wendo anjĩrĩire. Nĩ ma. No nĩ ũramenya, no mami ũcio wanyu hatirĩ ngirimiti twekiranĩire nake. Ithuĩ no kwaranĩria twaranĩirie na ciugo. Ona kũrĩ ũguo Kijana, niĩ ndoka gũkũ nĩgetha njoe mbeca ciakwa. Na ti kũiya, ta ũrĩa we ũmenyerete. Ũrenda gũthũkia nyũmba ya mwarĩguo? Mwarĩguo? Nĩma? Nĩ ũrariganĩrwo wĩ mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ. Wambĩrĩirie nĩ gũtuĩka mũirĩtu wakwa. Na rĩu ũrĩa kũroneka we Kijana nĩ wanjĩrĩirie gũtuĩka leta CCC. CCCC ta nyaciara waku. Tigĩrĩra nĩ wongerera ciĩngĩ hau mbere na nĩgetha cihote kũgaĩka. Ũguo nĩguo ũhana. Nĩkĩ ũroneka wĩna wagagu ũguo Kijana? Ona ningĩ geria gwĩka atĩa? Famĩlĩ ĩno yanyu ĩgũthiĩ na mbere na gũkwenda mũno na matingĩkũherithia nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa. Ũguo ndirĩ na wagagu. Niĩ nĩ ngũriganĩirwo nĩ gũkuonia kĩndũ nyuma nguonie. Niĩ ndĩronete nĩ wega ngorwo ngĩandĩka rĩtwa rĩakwa haha. No ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩna ũhoro mwega, tondũ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩ ngũcuria no gũkũ na ikare harĩa mũrango-inĩ na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩgũikara gũkũ. Njĩra rĩhana atĩa? Rora. Nĩ rĩthaka, nĩ rĩega. We tigana na ũcio. Ndirakwĩra igathĩ. Mami please. Mami. Woi. Nĩ sorry mũno. We, nĩ wathũkia mũgathĩ wakwa. Tarora nĩ wathũka. Nĩ ũyũ ndahetwo nĩ mami witũ. Tarora nĩ wathũkia. Nĩ sorry, ndauga nĩ sorry. No nĩ wathũka. Nĩ wathũka. Mami, Fafa.
were wirore ukira baba menyerera ukira kahora gucokerera uria wa tene mutumia waku mwerwe ku ndakwira riu we ni ukuona uria murio wa mundu angika we woka thiini wa nyumba ino itu na woka kunyururia ciari akwa thiini wa nyumba yao wona mushuho uyu urashuha naguo ni wa mami witu na riu nie no muhaka ndi utherithie na ngutigirira ati ngiutherithia watherithio na maguta maria marathime. Wow, niweciria kwanjiriria icanja maingi ndaguthaitha ndukagerie kunjariria uguo we nie njukite guku kwanyu nigetha inyue muhote kunjokeria mbia ciakwa mbeca ciakwa riu kiria turabatie kwendia tutire turendia na wona twarikia kwendia guka na gwikiria sheki maitho-ini mau maku ni sorry nie ndigweterera ringi ndirenda mbeca we nae mutiraranirie na Kinjari niramenya nie ndiganagirwo ni maundu muno Mr. Sha ne ndiganeirwo no nie uria ngwika umuthi uyu nakorwo we riu ndukaringanirwo muturire-ini waku wothe umuthi uyu nie raki ngutigirira ati ritwa riakwa rigutigwo nyumba-ini ino yaku Van Lodge tarora nirithaka Lucky Dave we urathoma tha ici niki ni uguthoma thutha-ini ndacuria haria murango-ini nakorwo ni uremetwo ni kuhe gitio ta mwe wa family ino riu wehe gitio ta mwene guku tondu kuma umuthi nyumba ino ni ya Lucky Dave na riu nyumba ino we Van Lodge ni ya Lucky Dave magana meri nie ni njui he maundu ukubangite na we nduonete toro ukigeria gwiciria mundu uria ukuherithia no kumuherithia ati mundu uria ukunegenia no kunegenia atia miaria iria yothe ugutuhuka no ni story muno tondu kwirutaniria gwaku ni gwa tuhu cheki yaku ni weno ndakwira ume riu ritwa riri rikiri na bata ungi kweri iri naguo no ndakwira ume guku mwena uria wa mutho hendo ya takataka wira wayo umenye ni ucio Anupama ndanajira undu wothe hindi ria ithuĩ tũgũkaga niki atanajira wigie ceki ĩno no nĩ njũĩ ekwendaga gũka kwĩyonania gũkũ ceki ĩno ĩcainirwo nĩ Anuj Kapadia wow ũcio nĩ ũrata mwega mũno riu ngũri
we nĩ mbeca ũrenda kana nĩ signature? Mbia nĩcio cia bata. O ũrĩa tũĩ we rĩu ndũkoragwo na bata ona hanini na ũhoro wa andũ. Rĩu we ona kĩndũ twĩtaga ũmũndũ ndũkoragwo na kĩo. Ndũrĩ bata na mũirĩtu waku. Ona signature no ĩgĩ gũthumbũra. Edwona mbia ciaku. Rĩu ũkĩra. Ũkĩra. Nĩkĩ ndũkĩrĩrie mũcuha wa mami? Kwaria mareu nĩ Anupama nĩ ndĩrerira mũno. Na niĩ nĩ kaba itangĩamũteithĩtie o bamĩrĩ ĩno yanyu. Nĩ ndĩrerira. Kũringana na ũrĩa wĩkĩte mami marĩ hamwe na baba. Ũmenye ceki ĩno na ndikwagĩrĩire nĩ gũkũnyugutĩra. Gwagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩkũgũtha nayo ũthiũ wega biũ. No menye ũngĩenda njĩke ũguo no njĩke. We ũmenyage atĩ rĩu ndwandeithirie. Ĩno rĩu yarĩ ndiru. Tondũ ndeciragia atĩ we wĩ wa bamĩrĩ itũ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotĩithie tũtikanacemanie na thĩna. Tũcio twarĩ naguo ngĩũka kũrĩ we. Ndũkagĩe na wagagu. Anuch Kapadia ndangĩtĩkĩra wendie higo yaku. Ndangĩtĩkĩra. Ona hĩa badi ĩno yaku. Anuch ndangĩtĩkĩra ndagĩka ona ĩmwe we ũmĩendie. Wera kide. Were ũngĩhota atĩa kwĩra Anupama guoko kũu gwaku? Wetigana nake Mr. Shah. Ona korwo nĩ marakara ndwagĩrĩire gũteanga na andũ amwe. Rĩu nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia hiũkĩrwo ũndũ ũrĩa ekaga aiguaga ta akinya mũico. Ũrenda kuona? Ũrenda kuona? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ we rĩu ndũkanagerie gwĩka kaũndũ korimũ ta ũmũthĩ. Rita rĩrĩ ngũkuohera tondũ nĩ tũhutanĩtie. No ũngĩgacokera ũndũ ũyũ niĩ ndigakuohera. We nĩ wanyita. Niĩ nĩ hĩndĩ ndacoka kuma Mumbai. Na ndĩ kũu nĩ ndĩkĩtie gũthoma ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũrĩa niĩ thomete nĩ kuuga uma gũkũ. Ndakwĩra ume thaa ici. Angĩkorwo mũrogi ndangĩcenjia njĩra ciake, ithuĩ rĩu no tũcenjie. Rĩu kuma ũmũthĩ niĩ Anupama nĩ ndatangatha atĩ nĩ ndĩkĩtie gũcenjia. Niĩ ndũrĩte ngũrekeire mehia maku mothe. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩna igongona tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. No ũmũthĩ we ũgaikarĩra mũcuha wa mami. Ũgacoka ũgekania mami matharau marĩ hamwe na baba witũ. Onakorwo tũgũthiĩ na mbere gũtuanwo, no kuma ũmũthĩ ndũgũ ĩno itũ rĩu ndĩrĩkoragwo na gĩtĩo. Na kuma ũmũthĩ ũmenye gũtirĩ hĩndĩ Kijaru agagũcerera na gũtirĩ hĩndĩ ũkaranga gũkũ gwitũ atĩ nĩwe woka kuona. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kwoguo wera kitiga kwaria ũrimũ. Ũrĩa Anupama akwĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũthiĩ Madam Raki. Reke arĩnie ngũkinyie mũrango-inĩ. Tũthiĩ. Tũtithiĩ.
Samal, ndehera maĩ matheru. Ndirehoka ndikana kuona rĩngĩ. Anujiwe nĩehotanĩra Anupama, no rĩu we ũtuĩtwo ngombo nĩ tondũ wa mbeca ciake. Anupama nĩra kĩndũrĩte gwĩkĩte matharaũ hĩndĩ ciothe, no ũmũthĩ nĩũnjĩkĩte matharaũ na no nginya ngũcoka. Ndĩrenda ũmenye no nginya ngũcoka Anupama, ihinda rĩtarĩ kũraihu. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wago tũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 na merĩ tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa mirioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya kerĩ. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ, no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Koguo mũthĩ tũkũruga spaghetti bolognese ina mince meat na ningĩ dessert tũkũruga pudding.
nĩ thaa ici kuma ũmũthĩ ndauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Kijal akaranga gwaku o nawe ndakwĩra atĩ gũkũ gwitũ ndũkanarange. Ceki ĩno ĩcainirwo nĩ Anuji Kapadia. Anuji nĩarĩkĩtie kwĩhotanĩra Anupama na mbeca ciake ciratũma we ũtuĩke ngombo. Mami, niĩ nĩngũtumana ciũma ici. Anuji nĩegũkũhe cindano ya thahabu ũtume nayo. Tanjĩra, we nĩegũkũnengera ũtume. Mami. Lila. Mũndũrũme ũcio amũnengera ceki ya 200,000 ona ategwĩciria. Ũguo nĩ kuuga atĩa? We Tanjĩra, mũndũ angĩhota gũgũteithia atĩa atarĩ na gĩtũmi? Mami we ũmenye haha ti gũteithio ndĩrateithio. Karĩ kĩ? Nĩ rũni. We rĩu ũmenye nĩ ũrakorwo ũkĩruta wĩra kambuni-inĩ yakwa. Na we rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo rũni. Bengi na document ciaku. Na niĩ ndamĩgũra. Rũni rũu tũkũrĩha na interest. Na rĩu ithuĩ twaga gwĩka ũguo. Kambuni nĩ ĩrĩkũrengaga gĩcunjĩ kĩnini harĩ mweri. Mũcara-inĩ waku. Harĩkoragwo ũguo. We rĩu ndũkamake. Tondũ ti gũgũteithia ndĩragũteithia. Ĩno nĩ rũni. Rĩu ũmenye niĩ ndirĩ mũkĩgu. Atĩ niĩ ngũteithie nĩguo ngũconorithie. Aca ndingĩka ũguo. No nginya twandĩkanĩre. Na maratathi. We oya ceki ĩno. No niĩ rĩu ndacoka. Ngũtigĩrĩra nĩ twacaina. No kwĩna mũtaratara. No mũtaratara ũyũ ũgũtũmĩka rĩrĩa we ũkũremwo kũrĩha rũni rũrũ wa Nupama. We ndũkuma kambuni-inĩ ĩno. Nĩ gũkorwo tini ndĩrakũhe rũni. Tiniĩ. Nĩ kambuni ĩrakũhe rũni. Haya. Nĩ ũndũ mwega. Oya ceki ĩno. No thiĩ ũhonokie nyũmba yanyu. Niĩ ngũtigĩrĩra mĩcemanio nĩ yathiĩ wega. Ndũkamake. Wona ithuĩ twendia factory nĩ tũkarĩha rũni. Kwa guo ndĩrutanĩrie na ndĩhe o kahora. Anupama uma na ceki ĩno mathaa mau mothe. Kuma Mumbai, we uma nayo. Na ndũnecirio na hanini ũnjĩre. Kana ndũnona bata wothe wa kũnjĩra niĩ. Niĩ rĩu ndinakwĩra. Tondũ korwo nĩhĩtirie na ngwĩre, nĩngũmenyaga thabarĩ yothe. Niĩ ndingĩakorwo ndĩ na thayũ. Nĩkĩo gĩtũmire ngire nĩgetha ũkire. Nĩ ũndũ wa gwetha thayũ. Kwaria manie no njuge atĩ Anuji Kapadia nĩ mwana biacara mwega mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ ĩgũgũbatara we ũrutithanie nake wĩra mĩaka 2. Angĩkorwo we nĩ ũraigua gĩturwo. Ndũgĩthiĩ. Thaa ici na wĩtiĩra kiceki ĩyo. Niĩ rĩu nĩngũmũcokeria. Na rĩu we ũmenye ti wega ona hanini kũrutithania nake wĩra mĩaka 2. No igua. Mami we ndũkuona nĩ ũndũ mũru mũno. Nyũmba ĩno gwĩkĩrwo rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Mami, we nĩ ũkuona ũrĩa Anupama na Anuji Kapadia mekũruta wĩra na kĩo. Niĩ ndĩ na ũma mekũruta wĩra na kĩo mũno. Rĩu ũmenye ona we wĩ wabici warutaga wĩra na kĩo. No ũmenye ithuĩ kĩrĩa tũrenda. No kũruta wĩra ti ũndũ ũngĩ. Nĩ waigua? Ona we ti kuuga wĩ mũru. Ũtanatigana warĩ mũthuri. No ũmenye thaa ici we rĩu ũrekuo ta nyaciara wa mũndũ. Na no ũnegenie o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tondũ mĩaka 26 mĩthiru nĩ ndamenyerire inegene rĩaku. Koguo no ũnegenie. Na niĩ hĩndio nĩ makwa. Ta ũrĩa mũrarĩ na Anuji Kapadia Mumbai mũkĩruta biacara. Kũu beach-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Mũrathiĩte na kũu beach gũthondeka mũkawa. Mami, thutha wa mũcemanio rĩrĩa tũrathire beach. Tondũ niĩ nĩ ndĩrendaga kuona beach. Ndĩrarĩ na bata. Na thikũ ici we ũraigua gwĩka maũndũ maingĩ ĩtiguo. Cũcũ, we kaĩ ũtangĩona maũndũ marĩa Anuji ekĩte. Rĩu Balloon nĩandũmĩra video nĩarathiũrũrũka social media. Rĩu ũmenye Anuji Kapadia athũngũthĩte mũno. Ũguo nĩguo mũndũ abatiĩ gweterera kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ gĩtĩo. Thĩinĩ wa video ĩno hena mũrata wake wa hakuhĩ. Nĩ njũĩ onake ahana arata acio angĩ. Rĩu arata na mĩtugo ĩtwaranaga hamwe. Mr. Shah, we kaĩ ũtangĩona video nĩgetha ũhote kwĩyonera mũrata ũcio wa Anuji Kapadia. No mũndũ ũyũ ũrathũngũtha haha mahuanaine na Van Rad.
ahona ti kuhana na mahana-ine no riu ndirona niwe kwaga mitugo ni uria ndirauga ni mwana witu we riu arathungutha ni tari uhiki-ini ari baba video-ini no wewe muriu mwari wa maitu ria arenda kuga we video-ini iyo we ni muriu muno nyine njui urauga ni ui uguo ni kuga onawe mwene ni unyuaga ni ukundaga kindu we ni ki kira we niki ureka mucie mathaa maya mwendo arathimwo ni ndakanja mucemanio niki JK no nyone iria ria chocolate kariki hatire nijui hena undu utari mwega na nijui ati we wina wagagu muno tondu uretie iria ria chocolate ni uyo Vanilla Jisha arageria kwagira Anupama gitio mbere yakwa weru aramoriria uru akimwikaga matharau na kire nie ndeka no kwirorera ni nguiguaga ta ingimuringa ikofi no gutire kindu ingikire gitumi ndirenda kuingirira maisha ma Anupama ndirenda ona hanini JK nie ndi ingigutariria ate ngiona Anupama akiariria uru na kwagirwo gitio kwaria ma ni ndiraigua uru nie ndi ndaconoka muno no hatire undu nie ingikire onake we riu ni arakarire mbere yakwa na riu nie ndingihota gwikara gwitegwa gwika undu o wothe JK Anupama ararihira maundu maya ni gukorwo ye ni mutumia mawiti maiganu yenda bati guthuburo tondu ni mutumia wa mundu wa tene na we ni uwe ni hinya muno kudiri na mundu waku wa tene makiria muno Vanilla Jisha ni uramenya hindi ciothe akoragwo agikira mihaka yake na ndamakaga Anupama akoragwo e mutumia njorua riu ni ekuhotana na Vanilla no amukiririe no ni undu waki JK wenjire gitumi ni kia mumiririe we amumiririe miaka iyo yothe ta mutumia wake na ni athinikaga no riu ri omiririe ni kitha ici JK tene ndetikitie ati gukorwo ndina munyaka muru tondu Anupama ndari nani no ucio guo ndwari munyaka muru no mari mahitia mothe ni makwa JK korwo ni ndaproposeire Anupama miaka 26 ni hetuku thaici maisha make mangiri na ngurani nene korwo ni ndamuhonokirie ndangikara maisha maya araikara thaici ingiamuhonokirie ndangiariririe miaka iyo yothe 26 maya mothe ni mahitia makwa ingiahikirie Anupama ndangikoretwo agithinika miaka iyo yothe maya mothe ni nie no nie riu ndirauga maya mothe niguo nyonekane ndi mwega no mani ati Anupama we ni mwega muno nake riu abati gwikara maisha mega no we ndaratura maisha mega ni tondu wa mahitia makwa ndathukirie maundu mothe maya mothe ni mahitia makwa undu ndirenda gukwira wigie ki mami ndenda twaririria Anupama na Anuji kwaria mani uria ndirona Anupama ndaraiguira Anuji undu o no riu ri Anupama angicenjia meciria ni uyu Anuji arati ndangimũteithia hingo ciothe ndaririkana ni ahonokirie Samara akimunengera mucibi na riu thaici oni partners na riu we ni amuteithĩtie akona roni na athi na mbere na kumuteithia Anupama ni agukenio niwe ririkana ithuĩ nĩ twaconorithirio mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maku no Anupama ageria gwĩka mahĩtia maũndũ maitũ mothe no megũthira mami ũranjĩra maũndũ maya nĩkĩ ko ũtangĩthiĩ kwĩra Anupama ũreciria niĩ nĩ ekũnjigua rĩu ona niĩ ndarenda gũthikĩrĩria na rĩu baba wanyu ona ndaramaka ũrenda niĩ njĩke atĩa niĩ nĩ nogete Anupama we ndarĩ na thĩna gũteithio nĩ Anuji koguo niĩ hatirĩ ũndũ ingĩcenjia niĩ batiĩ kũrora bamĩrĩ yakwa na wĩra wakwa kana batiĩ kũrora Anuji na Anupama niĩ ndathiĩ wĩra-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ũmwe ũramakia korwo factory no yendio nĩ kaũndũ kega
tondũ maũndũ no mahũthe. Akorwo ti ũguo ndĩrutanĩrie ndigĩrĩre nĩ ndarĩha rũni rũu tondũ ndirenda thirĩ wa mũndũ kana mũndũ ambie kũnjĩkũĩra. Niĩ ndingĩenda kũhĩngĩcana na mũndũ o wothe. Thitha waru. Mami, nĩ sorry. Urauga nĩ sorry nĩkĩ? Atakĩrĩ mahĩtia maku? Mami, niĩ rĩu. Kijal, reke tũtige maũndũ macio. Kwaria manie nditigĩtwo na hinya ona mũnini. Ĩkĩra maĩ. Mami, thabarĩ ĩrahanaga atĩa? Tũkĩaria thimũ-inĩ ũranjĩrire ũhoro wa mũcemanio. Kũu Mumbai-inĩ njũĩ ũronire indo nyingĩ. Kũrarĩ kwega, nĩ ũrakenire? Kũrarĩ kwega. Ndũrarĩ na andũ ũngĩtiga gũkanja mũcemanio? Aca, Anuji anjĩrire rĩu nĩakũhang'ĩra mũcemanio. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ nduma ũndũ mwega gũtiganĩria mũcemanio. No korwo niĩ ndinacoka gũkũ kũngĩrĩ kũũru. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na gũteithio nĩ Anuji maũndũ nĩ mega. Mami, hatirĩ ũndũ mwega. Ũkauga? Na Samara makorwo me maritũ. Maũndũ maingĩ ũguo mahanĩkĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra. Mami, we ũrathiĩte kũruta wĩra wa bata mũno na tũtirendaga gũkũthumbũra. No ningĩ mũragĩrĩire nĩ kũmenyithia. Ithuĩ tũronire nĩ wega tũkwĩre wacoka. Cũcũ mena guka o matiũĩ maũndũ maya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwaga kũmamenyithia tondũ rĩu mangĩmakĩte makĩria. Rohani ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmakia na ndini no rĩwe aratũma mbica ici gũkũ. Ũguo nĩ kuonania we no eke ũndũ wothe. Hatirĩ ũndũ ũramũmakia. Na no nginya tũmũkanie tondũ no eke ũndũ mũũru. No tũtanoya ikinya rĩothe. Niĩ rĩu nguona twagĩrĩire kwamba gwĩciria tondũ rĩu haha to ũhoro wa gĩtĩo kĩa Nadini no nĩ nginya ũgitĩri witũ. Na niĩ nĩ ndĩraigua Nadini thĩna-inĩ mũnene ona nginya Samar. Niĩ rĩu ndikũreka ira rĩa Nadini rũtuĩke rwa kũmũthũkĩria ũmũthĩ wake. Niĩ ngwĩciragia atĩ mũkire gũkũ wĩra, no ũrĩa ndĩrona mũkire gũkũ gwĩkenia. Niĩ ndĩroete mũthenya o ũmwe wa kũhurũka, no rĩu ndĩrona ta hĩtĩtie. No nĩ njũĩ korwo tinie na Kathia mũthenya wa ira ũngĩrarĩ na gĩkeno kĩnene mũno, ona ndũngĩkanariganĩrwo. Rĩu moko makwa no manunge nĩ ũndũ wa spices, no mĩario yaku ĩranunga makĩria. Nginya meciria maku nĩ maranunga ũru tondũ maihũrĩtwo nĩ mbara na kwĩyenda. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ maica na mathĩna mũtũrĩre-inĩ cioru nĩ citwaranaga hĩndĩ ciothe, no kĩrĩa niĩ ndĩrenda nĩ atĩ nĩwe Anupama ũkorwo wĩna gĩtũmi kĩnene gĩa gũkenerera hĩndĩ ciothe ũragerera thĩna-inĩ. Nĩkĩ? Atĩ? Niĩ rĩu ndiranyita Samar na thimũ na nginya ndiramenya enaku. Samar, ũrenda kuga wĩ haha? Nĩ ngũiguaga makĩte mũno nĩ ũndũ waku. Na arutwo
arutwo matirĩ marakinya rĩu nĩ maroka mami. Niĩ rĩu nĩ ngwendaga kwamba kwaranĩria na inyuĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ Rohani. Kijana nĩ anjĩra Rohani akoretwo akĩmũgia inyuĩ-rĩ. Karĩ kĩ? Aramũgia nĩkĩ? Ndagũthaitha ndũgatihie Samar, ndagũthaitha. Nduasha, werwo wehere haha ehera. Asha Samar, Rohan, niĩ ndagũthaitha. Reke Samar athiĩ. Nandini, ĩndi akwĩrĩte. We watigana na mwanake ũyũ, niĩ nĩ ngũriganĩrwo nĩwe. Nandini, we wĩ wakwa. Na nĩ wega, inyuĩ nĩ mũkorwo mũkĩnyita ũguo. Na mũtikandakarie. Na wakorwo ti ũguo, inyuĩ nĩ mũkũmenya niĩ nĩ niĩ ũ. Nĩ mwanyita? Nĩ sorry mami, niĩ rĩu nĩ ndĩrakũhenia. Tondũ wĩna maũndũ maingĩ na ndĩrenda ũgĩe stress. Samar njĩra, ũrathiĩ atĩa? Mami gũtirĩ na thĩna, no ekuaga ta mwana. Nĩ arĩtiga gwĩka ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrĩ nyitithanio, nĩ arĩtiga. Niĩ rĩu ndĩrona nĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa kũnyitithanio kwanyu. No tata, we rĩu wĩna mbica ciakwa ciothe, na ndinamenya hatirĩ atĩa gũcitũma. No ũmenye ndaramenya atĩ ũrĩa wonete mbica icio no niĩ tu na Kijana. Na ũmenye rĩu nĩ ndacicina. Na githĩ mbica icio ti ciaragũtice naci. Iganĩrũ, ithuĩ tũkwambĩrĩria gwĩtua ta andũ othe a bamĩrĩ itũ monete mbica icio. Na rĩu ũndũ ũcio ndũramamakia, tondũ ona thutha wa gũciona, o nĩ marenda mũkorwo mũkĩnyitithanio. Thikĩrĩria. We nĩ akwĩrutanĩria mũno atigĩrĩre nĩ athũkia wendo wanyu. No inyuĩ mũtikamake. Tondũ mwambia kũmaka nake akwambia kwĩihũria. Ndĩramwĩra tondũ nĩ maũndũ ngereire. Inyuĩ mũtikaigue mwena wa gagu. Ndigĩrai mau. Niĩ nĩ ngoragwo ngwĩhokete mami. Ngai nĩ mwega, tondũ niĩ ndiũmĩrĩte ũndũ mami angĩhota kũmenya na ihenya. Ndũraigua ruo na hanini? Ũndũ ũcio no hote kũũhitha. We no ũhithe, no hena bata wa kũhitha. Rĩu ona ndamwĩra ũtiganu wĩ hanandu. Rohana nĩ agũcenjia. Ningĩ rĩu ũmenye, thaa ici mami ena mathĩna maingĩ mũno. Na koguo tũtiagĩrĩire nĩ kũmuongerera mathĩna mangĩ. No Rohan. Menye rĩu Rohan, ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũdeal nake, ona wega nĩ gũtigana nake. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrathiĩ handũ tũkemenyerera. Koguo please, we ndũgathiage handũ ũrĩ wika. Ithuĩ tũgwĩka atĩ na nĩ twaheo mĩkana nĩ Rohan. Na ndũrenda kuga atĩ ndũnaigua ũrĩa mami auga. Rĩu thũ citũ cihũthagĩra guoya witũ, na koguo ithuĩ na ndu tũtiagĩrĩire nĩ gwĩtigĩra. Nĩ waigua? Anujiwe nĩ ahotanĩra Anupama. No rĩu we ũtuĩtwo ngombo nĩ tondũ wa mbeca ciake. Anupama nĩ amĩthondeka. Tarora, githĩ ndũhana ũrĩa warĩ. Kĩndũ kĩngĩthũka gĩtingĩhota gũcoka rĩngĩ ta tene. Ona ngwatanĩro ndĩngĩthondeka. Ndira kwaria ma we nĩ ũĩ. Ũngĩthondeka kĩndũ kana ũndũ wega, no wagĩre o ta ũrĩa warĩ mbere. No rĩu we ona ũngĩgeria gũthondeka oro mũthenya, no nginya harĩgĩa mahĩtia. Hello? Yeah? Yeah? Haya? Haya. Njĩra baba. Nĩ rĩu ndĩ cukuru karĩ kĩ? Atĩ? Thaa ici? No atĩa? Halo?
ucio angikorwo no wa muhurira thimu na thie na ihenya ugu kana we athie riu kuona Anuji. Samar, mami wanyu athie ku? Nie ndioi. Tigirira no wamenya. Niki? Akorwo ni akwenda tumenya we ni angiatwira. Ningimenya we riu timona nigetha ndimuhurire thimu ndimurie naku. Tiga gucokaniria nani. Tigirira no wamenya athie ku. Ni batia ndeithie. Irio iria rugana githe ndwaciharire menu-ini yaku. No renda guteithie niki? Ati? Gutiri undu ungi ingibatara tiga ucio. Uriganirwo twe nyumba imwe. Ni muka wako wa tene na nyina wa ciana ciaku. Na we riu araikara na aciari akwa. Ndugetu uria wi mugi. Ta muhurire thimu murie ku. Ni riu nindakunyita wega. Undu uria urenda kumenya ni kana mami we riu athire gucemania na Anuji. Kira. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hura bica wakite mucii kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio bengi ya HFC makurehire Sagana Residences mwana wa Maragwa Ridge. Brotish ni cia muigana wa kwetovanika na cibarabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort. Ni ithari mwetu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Guku kwina mai, thitima, barabara cia maramu na makirie kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka. Broti ni kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rĩhage kahora kahora. Ni ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Koguo muthi tukuruga spaghetti bolognese ina mince meat na ningi desserts tukuruga pudding tuguthondeka iyo tutikuruga tondu ni matunda. Out of 10 over 10. Ceceni ya Inoro TV. Ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli nikatiwa mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli nikatiwa mimi Mkatoliki. alipokabidhiwa na
nikabatizo, mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa penye moja kanisa takatifu sana Katoliki. Nikabatizo, mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa penye moja kanisa takatifu sana Katoliki. Nikabatizo, mimi Mkatoliki. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Simame tulinde imani yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Uri mwega we mwiroreri wa Inoro TV. Ngwihoka ukoretwo na kiumia kiega. Nie ndi mwega muno makiria. Njagirite mithu ikarega ndare. Na Mwathani ni agitirite na akahe thayo na akahe gikeno, na nikio ndugamite haha nigetha tutabanie nawe tabarira ino twendete muno yatumwambararie. Nindage kunyita ugeni haria hothe urerorera bururi-ini wothe wa Kenya ona kana kuria nja wa bururi, tondu ni nguririkanagia ati ungikorwo nduri TV-ini yaku hindi ria wi ngari-ini yaku ni turi app itu ya guku etagwo Citizen Digital. Wona waingira hau thiini wa Citizen Digital ni ugucagura tabarira kana ceceni ya Inoro, ni ugukora Citizen, ni ugukora Ramogi, ukore Inoro. We uhuti hau ha Inoro uthio githikagiriria kana ukirораgira tabarira ya tumwambararie. Koguo ndukana makiona akorwo tari mucii thaa 10 yakinya uguo we ukaingira Citizen Digital ugatwirorera oro wega. Igwe we munyite ugeni muno makiria tutwarane wega. Ageni itu ni mareketie gukinya ngwiciria ni uramona hau ugu thutha wakwa. Ngwenda ndacokereria tumenyane nao na tuthie na mbere na guthathaia Mwathani na kumwambararia. Ni njitagwo Shiro Ann, ndiwe kana ni ndiganirwo ni kwiyuga na ni nie kigonyi waku wa tabarira ya tumwambararie. Ni ngukorwo ngicokereria ihinda ritari haraya. Nimesikia sifa za vuma mali, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Bwana kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Nimesikia nderemo na vifijo, nikajiuliza kuna nini? Kumbe ni Bwana kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. Bwana kafufuka, ameshinda mauti. Kafufuka, ameshinda mauti. An extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokab and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour,
View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. There was something in the air that night. The stars were bright, and I know they were shining there for you and me. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#.
nä ndacokereria o ta å rä a ngå kwä rä ire na reke ngwä re arä a tå rathathaia kana tå rambararia mwathani na må thenya wa må thä nä mbeå njä thä reke tå menyane nao tå menye maumä te mwena å rä kå na tå kwamba kwaranä ria na mwarimå wao å rä a å mabundithagia atwä re atä rä rä maumire kå mwathani agocwo amen å rä mwega ndä mwega njätagwo Martin Wahoga wa Maina na wa Mbui tumire kå rä a Murang'a Kiharo constituency niä må ciä gwitå nä Gaturi parish na andå a twä nao maumä te kå ndå gå tiganä te nä arata akwa twabomire kwayo ĩno nao kandå hina ta mwaka ũmwe mũthiru na tũtithomaga kanitha ũmwe hamwe nao kũrĩ mũndũ thomaga Mwea ũngĩ agathoma Kĩrũgũya ũngĩ agathoma Nairobi ũngĩ agathoma Thĩka no twanyitithanirio nĩ ũini koguo tũgĩũka hamwe tũkoretwo tũkĩina twambĩrĩrie gũcemania Gaturi parish na amwe ao haha andũ ta tano kana atandatũ ũguo tũkĩina tũkĩruta CD ĩmwe rwĩmbo twainĩte Ngai nĩ ngũ tarania 2019 na twarikia kuina uguo riu tugithie o mundu agithie shughuli ciake Nairobi uri agithie Thika uri agithie o mashughuli ma wira tugithie tugicemania na arata angi aitu na omendete kuina na o tugithondeka ndugu koguo riria tweciririe thutha wa mwaka umwe last year tugiciria andu aya tone mathire riu o mundu akoragwo kuria akoragwo no tucokanirire twambiririe ningi kuina tuthondeke gikundi kingi riu tukiita Young Catholic Melodies hena mundu mbeũ njĩthĩ wĩ harĩa wakorwo agĩkwĩrorera na akorwo akiona ona gĩkundi gĩkĩ na we ndarĩ handũ atungataga we ta mwarĩrie gũtirĩ wĩra wa Ngai ũragĩra especially kũinĩra Ngai no korwo ndũkuona matunda na njĩra ya kũrĩhwo na mbeca tondũ tũtinithagia kana tũtinaga nĩgetha tũrĩhwo nĩ kwĩrutĩra twĩrutagĩra no Ngai nĩ rathimaga mũndũ kũgerera ũini na kũgerera iheo iria atũhete agatũrathima na njĩra ya gũcionjorithia koguo ningĩra mwĩroreri kana mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrĩa mũciĩ arĩa maikarĩte idol gũtirĩ mũndũ ũtangĩina as long as no warie mũgambo ũcio waku nĩguo mwarimũ athiaga gũtrain aya twambĩrĩirie nao amwe ngĩathikĩrĩirio maragia tũkĩanjĩrĩria arĩa maragia mainaga alto mambagia na kwaria ona ndakinyĩte handũ ngakua ngoro no thaa ici nĩo mainaga wega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ utangĩbundithio na ine nĩguo nĩ ũndũ wa gender ndigatigwo ngĩhũrwo nĩ my sisters haha umwe wao nĩ agũka ũguo ũmũhe kamero kau gaku nake nĩgetha atũgeithie ũhoro waku nĩ mwega wĩtagwo njĩtagwo Joan Muthoni nyumĩte Kĩamũtũgũ parish kĩa Nyaga Dinarĩ nĩngenete mũno gũkorwo gũkũ nĩ nyendete kũina na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Joan geithia andũ erĩ ndenda gugeithia muciari wakwa etagwo Alice Wambui ekuria Kĩamũtũgũ ndamugeithia muno nindageithia aunti wakwa etagwo Rachel Jahira nindamugeithia muno nake kithengio muno Joan na thengio muno kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwambararia Ngai hamwe na ithuĩ nĩ twakena muno Ngai amũrathi na nĩ thengio kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ oro wega reke tũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka reke tũthiĩ na mbere na kũina reke tũthiĩ na mbere na kwambararia mwathani nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ihinda rĩtarĩ haraya ũrĩa ũndutĩte ndekona ya Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thengio Maria ojekere ne manene Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thengio irodo ikiuga no gũcokerie ngatho nĩ thengio mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩrĩ gĩkeno nĩ kũnoria we Ngai ũnyendete no nginyane irathimo ciakwa Kiongoina, Ramororo Rangado, Marayakwa, Egekeno, Nikonora, Wengai Onyene, Nokinyane, Eradimo Shakwa, Nikiongoina, Ramororo Rangado. Ekagio mati wego waga Nedegio mwadhani nedegio Madani ne otutetego kongoine Nedegio mwadhani nedegio Ogekera kanwaga kwarwe morero Nedegio mwadhani nedegio Koro yakwa
mwathani Nethengio mwathani nethengio Neketage kuoneka we wonekane Nethengio mwathani nethengio Nitware kule gochagwo nginya tene Nethengio mwathani nethengio Ngoro yakwa ĩyonekeno nĩkũnorio Ngai ũnyendete Nũkinyane ĩrathimo ciakwa nĩkĩo ngoina rũmũrũrũ rwa ngatho Ngoro yakwa ĩyonekeno nĩkũnorio Ngai ũnyendete Nũkinyane ĩrathimo ciakwa nĩkĩo ngoina rũmũrũrũ rwa ngatho Nĩrĩandorĩtwo nĩ hinya nĩ wokire Nethengio mwathani nethengio Ũkĩndũmĩrĩrio kĩnjoya na igũrũ Nethengio mwathani nethengio Maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno Nethengio mwathani nethengio Ngoro yakwa ĩyonekeno nĩkũnoria Ngai ũnyendete Nũkinyane ĩrathimo ciakwa nĩkĩo ngoina rũmũrũrũ rwa ngatho Ngoro yakwa ĩyonekeno nĩkũnoria Ngai ũnyendete Nũkinyane ĩrathimo ciakwa nĩkĩo ngoina rũmũrũrũ rwa ngatho Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibrikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Giri Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini Mlango wa mbinguni sanduku la agano Malkia wa amani Malkia mwenye huruma Mama mpendelevu Mama tuombe Ni nyota, nyota, ni nyota, Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini Ni nyota, nyota, ni nyota, Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini
nyota ya asubuhi, ni mnara wa pekee, kimbilio la wakosefu, mama utuombee. Mama yetu Maria, kiongozi wetu, ni nyota, ni nyota, mama yetu Maria, ni nyota ya matumaini, ni nyota, ni nyota, mama yetu Maria, ni nyota ya matumaini. Kushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama. Malkia wa amani, mama tuombee. Ni nyota, ni nyota, mama yetu Maria, ni nyota ya matumaini. Ni nyota, mama yetu Maria, ni nyota ya matumaini. ndacokereria ikereka-inĩ ritũ rĩa kũrĩkĩrĩria na ngoro yakwa ĩna ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranĩte na niĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire twathiĩ Rurumũka kuma thaa 2 nginya thaa 7 ndacoka rĩngĩ, no ũndũ tu wogoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Gũtangĩrĩ ũguo ndũngĩnyonete haha orona hanini, no tondũ rĩtwa rĩa Mwathani no nginya tũrĩambararie igũrũ mũno, nĩkĩo ũranyona na nĩ ũkĩũĩ atĩ nĩ nyenda gũgũtigĩra mũhari ũrĩa ũgũkũhe hinya kiumia kĩrĩa tũthiĩte. Na mũraini ũrĩa ndĩrenda gũkũhe nĩ raini ĩmwe tu, kiugo kĩ ibuku-inĩ rĩa Luka 1:37 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Raini ĩyo ĩigana ũguo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ũndũ ũcio ũrona tarĩ kĩrĩma kĩnene mũno mbere yaku, ũndũ ũcio ũrona to kũgĩtĩire hinya mũno, gũtirĩ ũndũ mũnene kana gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩhota. Maũndũ macio mothe mwĩhokere, no mũtigĩre we ona tiga kũmeciria ona tiga gwĩcũrania mũno, mũtigĩre adili namo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na mũno makĩria na arĩa matuĩka kũnyitanĩra nani gũkinyanĩria tabarĩra gũkũ studio. Ngai wa muoyo amũrathime, amũhe matukũ maingĩ, amũhe hinya wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ. Nĩ ngenetio mũno nĩ inyuĩ. Niĩ njĩtagwo Shiro Ann, nginya kiumia gĩũkĩte tuonane. Hawatengezeke, hawayo
imara. Ndugu, jenga imani yako kwa Bwana, majaribu yanapokuja. Tegemeo litakuwa ni kwa Yesu, naye Yesu atakupigania. Ndugu, jenga imani yako kwa Bwana, majaribu yanapokuja. Tegemeo litakuwa ni kwa Yesu, naye Yesu atakupigania. Gotire morato hana Jesu, wakuhoya na wakugoshwo. Newotana mothe tomumenyithia, niwe ihiga rĩa tenema. Gotire morato hana Jesu, wakuhoya na wakugoshwo.
savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa Jumatatu tariki 19 wetano mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ugeni Alan Jenga kuma NIBS Technical College nderetini ya kothi cia mbeu njithi ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie Njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare Nikabagara ya ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Ni ceceni ya Inoro TV. Boss, neginyire wano ejetereire. Ya njuki na kari gaka gakwa gaka nini ni undu wa kuhitha hwaiti. Amokite. Ireke ntukwaria. Sawa, tucemanie airport. Kiama sasa
Ohoro. Mwega. Indo no icio? Na nĩ wakua document? Ndakua. Nginya passport? Twende. Kĩndũ itanakua. Tũgĩthiĩ. Oka nginya haha. Toka nginya haha. Oka tia wicuca hau. Oka. Kwana tasoso. Uma kũ? Nyuma harĩa nja mũcuri-inĩ wa nguo. Mũcuri-inĩ wa nguo? Tia kũhenia. Nguo ici toirwo ũrarĩ nacio ira? Nyina wa Oliver ũraire kũ? Ndirarĩ na shift ũtukũ wĩra-inĩ nĩkuo ndarire. We ũraire kwa mũndũrũme. Ndĩraiguire Njeri na Wangithĩ makiuga wega mũno atĩ nĩwonete mũndũrũme. Ithe tiguo? Nĩo nĩkĩ mareka gũkũ? Horia ngari. Horia ngari. Nĩguo ndarĩ ũtekendeke mũjua ndĩmarĩrie. Aya. Sasa. Kwega. Uhana wega hii. You're smart. Thank you. Nikimureka gũkũ. Tugire tutingĩtĩkĩra tutaugĩte bye. Ma. Thank you mũno. Nĩ mweka wega. Niĩ ndireire kwa mũndũrũme. Na ndũkĩraire wĩra-inĩ rĩ, ũraire kũ? Nĩ cũcũ ndĩrakwĩra ndaire wĩra-inĩ. Nyambura niĩ ndikwenda mĩtugo ta ĩyo gũkũ. Gũkũ menye ti Rũnjini. Ũngĩgĩa ndengĩ rĩ, tũgũcoka tũrore nakũ? Na Gĩtheca na Chandua matirĩ gũkũ. Ũkũrerwo nũ mwana ũcio? Ona Njeri noguo atũraga oigaga acuhagĩrĩra rũmena gũkũ. Niĩ cũcũ ndiuma kwa rũme, niĩ nyuma wĩra-inĩ. Njeri atũraga oigaga ũguo na rĩu rĩrĩ rĩngĩ ndekiumĩra ĩkĩoneka ndandĩhithaga. Niĩ ndikwenda mĩtugo ta ĩyo Nyambura gũkũ. Tiga kuona ta ndĩ mũkĩgu na wona haha. Ona wandiga haha ũmenyage niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ niĩ. Ona ni ndarĩ mũirĩtu tawe na ndakĩrĩ ona mũthaka gũkĩra. Ũngĩona nginyĩte haha no. We, chunga sana. Ndũkũngia mũno rĩu Gĩtheca matirĩ gũkũ. Ya mũthaka gũkĩra ũcoka ũgĩka atĩ. Ona tũgĩciragia tũgũkinya airport. Ndigũciria rĩu nĩ rĩciria rĩega. Nĩkĩ? Na tũtirakuona rĩngĩ. Ĩni, come on. Ike tũgũtware. At least tũgũkinya hau tarata aku. Ike tũgũtware. Ona tutiwĩrĩria tugakuona next. Ike tũgũtware. Itũmire andũ magĩtwarwo airport mahanaga wega. Tikũrega ndĩrarera. Gũikara Nĩkĩ rĩu? Ndagĩka ĩmwe kuci. Reke tũkũragie kana no tũtwarele airport. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ? Ngai kuci reke tũthiĩ. Please reke tũmũtware tu. Lea nĩ mũrata witũ wa gĩtĩ kĩa mbere. Please.
Ndagĩka ĩmwe. Ndĩrameririe ũhoro wothe. Gũtirĩ ũndũ ndĩmerĩte. Nginya ũhoro wa gavana. Gũtirĩ ũndũ ndĩmerĩte. Na mũramenyerete kũrĩa ũraikara? Ndamakorire gũkũ gwa tata makiuga marenda gũbanga memorial. Nĩ gavana arorete airport. Reke tututhiĩ nao kush. Please. Matigũkinya harĩa gavana arĩ. We ndũhane kũmũkũnjikia ũgwati-inĩ. Please kush, matikũmuona. Sawa. Okay. Tuthiĩ. Ingira hau. Kiama. Sasa bibi. Nenda. Makushike muno ni gwitikira matuthi tutware kairitu gaka airport. Nakwĩra kanephiũ ba. Na Kiama ndakamũriganĩrwo. Kiama. Kiama wathiĩ kũ? Engineer gũkena. Kiama. Athiĩ na ndege. Athiĩ na ndege itarĩ ndathiĩ na ndege. Nĩgũrehe nginya indo kũ. Kiama. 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 Gai, tugagathia cukuru cia mayu. Kumenya rĩu nginya kũrĩithia mĩka. My name is Kiama. My name is Kiama. Kiam. Kiam, we are going to Denmark. Kona. Boss. Pale kumaliza. Kufinish kumalo. Wewe. Ko turathie silent mode, ge sniper. Kore ni airport na governor hata ukorwo na andu ake. Twe hamwe. Na kai boss kai tutarathie mathaa makinyire manyi. Ona twĩ sawa. Tuthie. Kufinish kumalo. Weke mutaraigua ndauga kũrĩa ni silent na tutigathi kũgiana. Shusho. Ni kĩoro. Kona pe. Tutirĩ na ũru. Maũndũ mothe mesa. Nyambura-rĩ arararire wĩra hwaĩ. Yes, in fact, turare na gari gũkũ araheo shift ya gũkũ ya hwaĩ-inĩ. Kũgararie gũkũ. Kũrore gũrĩke. Ndori ũguo tondũ rĩrĩ agĩũka kĩroko rũcinĩ gũthererũkĩte biũ. Ningĩ-rĩ nĩ ndĩraiguĩte Njeri na Wagithi makiuga atĩ Nyambura nĩ aronire mũndũrũme ũngĩ kĩguka. What? Kĩguka? Nĩguo maroigaga Njeri na Wagithi. Nĩkĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũhikie Nyambura ma? Mũirĩtu mũhoreri, mũirĩtu mwega ma. Ũrega kũmũhikia nĩkĩ? Mwana waku Alpha egũthi kũrerwo nĩ kĩguka kĩbogoyo gĩtarĩ magego ma. Atĩ ona gĩathi mũcemanio wa cukuru marĩraga guka we nĩwe woka kũmũrora. Rĩu ũrathekio nĩkĩ? Ũngiuga ũratheka nĩkĩ? In fact, tuwego na nini? Kĩguka.
Riure. Muikare macho. Murore number plate yo gari dukaituke. Tu sawa? Biro. Unaki. Hello boss. Reke tika kuhurira to dugari niku kuira. I'll call you. Niku sawa. Na wiro ni kuruta tureketie. Wodi nuguo. Muikare rada. Na murore gari nyue. Naguo. At least no agiturehe airport ona ndikire ndakinya airport ma ona ndege tiga kuhaica ona ndikire ndamio nogo at least ukundira cionera guko iguru kai riu athiden makorate wikara kwao ni kwa murata wewe ndikushi unaginya rata amayu Maria wathi kuma juma ndugaturiganiro please kwanza nie unjiririe kamuthungu ona konika kuru nawe ri no kinya ndiarie nguko ni gwa mata ni kuwathire ya mata makathi unjethere wira tondu nie ni ndirenda kuruta wira ku mundu aruhago mucara wa magoto wa wita ni sawa ni kumwethe urendo wa wita mama ko ni urihaga wega kama kinika kuira nturi Tete nasikia keshishi. Nasikia keshishi. Mwana nenda guthuguma. Nya guthuguma machekini. Ndangihota gweterera uduna ni mwana. Kana mwena poti. Kushireke ndi mutware gathugume. Lea. Madama natimiaga na muri acerere. Rurenda mwana thugumire. Uregire kumuha daipa niki? Kiama ni mundu akuho daipa. Botige. Tuthie. Matigwikara ona kende matware igetha ndimahike. Wende susu. Baba. Wende. Twende. Good boy. Tutigwikara nikubahika. Daya. Magi. Yes. Wamenyire ri? Kumenya ki? Oro alea. Nani ni hindi ndiramenyire. Na ikiuria ni wi? Ni gutire mundu njiritio nao. No kushita makani wekire uru muno ni gwikara na hitho iyo. No tha icio umenye mubango ucio murabanga na gavana. Mwimenyerere muno tondu no mugaruruke. Ni cia kinya. Thank you muno Niki. Thank you. Nyambu. Sorry muno. Niki ni ajiro horo othe. Uri okunguite tie kungu ogu. Thank you Niki. Arithia kairitu gaka. Tutire na uyu. Thank you. Wagire kujira shushanya no kanaki. Ai ni tigwiciragia no ke. Ndugwiciragia na kami. Look at you. Wewe wagiriirwo okunywa. Look at you. Like you couldn't go at you are playing me with a kiguka of other people. Kiguka. Huh? Okay, they're all away. They're not away kweli. Todo Jerry no agili mari gate obetu de kiguka. Gitare gira na maego. Ni hana maego makata matari hoko kweli. Huh? Why would they say that? Citizen
unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wago tũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Kerry. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ithuĩ nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene aitũ na bamĩrĩ itũ, na noguo tũrĩ. No rĩu wĩona thoni ndũrĩ na wĩ ũkauga. He barati ĩrĩa njega na ĩtagwo papo ĩrutaga kĩro kĩa papo. Nĩwona kĩro gĩkĩ kĩna kapapo na ruo ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ best. Nawe wanjĩrĩte atĩa ũrenda tũkahikania karĩ thutha wa mĩaka igana? Nĩ wega niĩ tha ici ndĩ student. Kristo ndaingira airport kaina ndiretĩkia. Kai ũraigua atĩa? Thaa ici ũrĩ ona karoko niĩ nĩ ndĩkĩrĩ ndaica. Atĩ karoko? Karoko no na rĩu at least no agĩkinya airport. Yeni kwenda ka fresh air niko nice. Akili tutasikia poa. Tutasikia poa. Tuke panda. Good boy. Good boy. Good boy. Sawa kemi nyingire gũkũ. Bye. Mutari murakinya Mukami indi kuri ntukinyire airport tuna uko cioro-inĩ kioro kiriku na guku gwi cioro nyingĩ cioro-inĩ cina guku mwena wa departure. Okay sawa na lea na kiama me hawi sawa reke tuke sawa oi tuthio we uikare radai sawa ndugazumbae hau sawa haya tuthio Kiago maguthi yaku haka makeup kana niki maguthi yaku gwika namenya mena mwana na tokone aracenjio ketumeterere iria na maka agitigwo ni ndege kana ni guthi na bathi ndagitigwo kimoke
Itendete gukururania na atumia ni. I know, right? Handu matinde mukumageciria maundu ma wii ni ndamenya na tugwika. Yeah. Let me show you. Give me your hand. Give me your hand. The other hand. No. Kiureka. They are taking my order, very official from my head. No. Okay. After last night, I want to be waking up next to you every single morning for the rest of our lives. My lovely queen. Will you marry me? Look, I'm okay, so I just want to get this off my chest. Okay? So, will you marry me? Yeah. Thank you very much. Ai, muti murarekia. Deixa igual wega. Habari zenyu? Nzuri. Wehera, songa. Kire. Tarehemwa, lea we, tarehemwa. Kuja baba. Dan tudio. Beka smile, dukagerie mwikodo. Kire we, seta. Tigana na mwana. Tudie, wewe. Please, Aki. Please, msikifanyie kitu mbaya. Wasemaje na? Kwani? Wewe. Utapanda hii. Wewe. Hebu nyamaza. Sikia. Potea kabisa. Sawa? Angalia nyuma. Nda kabisa. Wewe. Wacha mchezo. Ingia. Get out. Ingia. Dov'è? Ruri, andu yaku maikarire kana ugijuka methe kuria mari? Reke tumeterere hanini. O hanini. Kila kitu kiega. Kai. Oi kush. We. Niki, eko mwana na Lea. Lea na mwana maiyo. What? Ni dimoe. What do you mean? Reke tuhurire borithi matũthiĩ kaihu. Please. Tiga. Tukahurira borithi. Niki. Eke hurire gavana. Ati gava. Nona, ũndenda kũhũra thimũ takoni niwe abanga iwo. Na niki atwahurira gavana niki andu tuhurire borithi? Ni ndiũĩ. Kush. Boss. Leo niki. He kaundu kahanika. Kai muiku. Ndagetigetie 1 hour ithaa rimwe twikure.
Ria na kia mani manyito. What are you telling me? Kush, when Nurmula kumi. Kush. Kana ni ucio ni ndego mapesa. Ndiũĩ tokorwo Ngai mwathani wa igũrũ ũnanyona nini mekũnjoete one hanini ũmandekereria Wagire kuga hapo niki ungienda gutuhurira niki? Oi mareaga itũ mana. Oi auga ate. Tanjira yatiriri please. He mũndũ irĩta mũndũ ũndũ ũhoro wa Ria. Ai aca. We nĩ tũgũkwĩra maita maigana. Mwĩna ma. Kush. Ria nĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mũno tũngĩmũkunyanĩra atĩa surely. Wait. Gwĩciria nĩ njũĩ no ngĩkorwo mũkunyanĩire. Ũcio no nginya kontata wa Lea. I mean, ile Lea ndĩramũhithire ũhoro wa gũthiĩ Denmark. Toko atigire mwandĩkĩra hau noti ya kũmwĩra goodbye anyitwo nĩ Kĩnyũrirũ. Ndiũĩ. Ikai atiriri. Iwe etha imensi cia kũinũka. Wambĩra mutima mũke gũkũ airport. Kush we serious. Kush ile tutigire watu wĩra gũkũ nĩtũgũkora escort ya gũtuinũkia thĩ ciũra twĩra atĩa. Excuse me. Wewe tu watu matuikare haha. Nĩ mwana ũgĩenda gũcucu. Terekeni gari na gavana. Tunaendelea. Kush please. Wewe gũkũ andũ nĩ maraiywo maraiya nginya andũ agima wenda gũtutigara haha. Kush ũrathiĩ kũ? Kush kũingũra ngari. Ũyũ Magi ũyũ nĩwe abanga Lea maiywo. Nona. Why? Someone is in a good mood today. Niki turakungwira. We. Kiuria. Nonete Magi. Asa, niki. Ekwagĩrĩirwo kũingĩra wĩra ithaa rĩmwe hĩtũku. Na acereirwo kũ? Nĩ mũrorete rumu gwake. Ndarĩ kuo na thimũ yake ndĩrathiĩ. Aragate gũka wĩra na gũkũ aikara gũkũ. No nĩ njũĩ no egũka. Nĩ kara njĩra nĩ wacokia wĩra. In fact, ndĩmũcerera mũcemanio tũkuona. Sawa. And by the way, nyambo. Watiriri. Weekend nĩ gũkorwo kuo. Nĩkĩ? Kwenda gwakwa na Tamara. Karibu. Tiguo? Nĩgagũkora kana gwakorwo kwa Nick. We nĩgakorwo. No kiuria. Nĩ njũĩ nĩ ndegwa mapesa tumanire. Twĩre borithi. We can't do that. Borithi Moi Lea ndarĩ muoyo. Tũngiuga nĩ tũingĩria mathĩna-inĩ. Hena ũndũ ũngĩ boss. Mũkami na Magi nĩ moĩ atĩ Lea muoyo. Ona nĩ marathiĩte kũmũcerera. What? No, ndigwĩciria nĩo marerire ndegwa. Kuona tarĩ tata wao ũramwĩrire. Tondũ nĩ araiguire ũru tondũ tinamwĩra ũhoro wa Lea gũthiĩ Denmark. Lea Wairimu. Weciragia no ihithe mĩaka yothe. Ku mwana wakwa. Please ndagũthaitha ndũkamũtihie. Ũngĩcirĩtie ũguo mbere ya kwĩhitha. Tuge mĩaka ĩyo yothe ũtũire wĩhithĩte.
nigetha ithuĩ tũthiĩ njero kimenyaga wĩ muoyo. Takire hitho no agiririe kunjuraga. Niĩ kana mũiriguo we handũ wonire ndagũthinĩkania. But one thing I know, you ndangĩmũraga tondũ nĩarambatara mũno emwĩra. Na nĩkĩ atarĩ aratwarĩria ndarĩ present his demands? Well, nĩ tondũ ara expect ithuĩ tũmwethe tondũ ithuĩ tũnabata nĩaramenya ũguo. Rĩu twĩke atĩa na ena kĩama? Boss, no nginya twĩke kaũndũ, tũtingĩikara ũguo. Kana wĩra wa akiri kana twĩre borithi arĩa arataitwo. Rero gũkora nĩ gũthakĩra mũrathakagĩra inyuĩ leku tume borithi ũmũthĩ na ndokĩra kĩroko ndinamũkora ndathagire kũrĩa maikaraga ndarĩ kuo. Rĩu ningĩ ũmũthamirie wa mũtwara kũ? Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands. Riu ndirenda handũ ho tũgũraga mathaburia rĩ na macukari tuthio ndoini ona no tũgũra ikonde tuaka gũkũ kwa Imara Lands nigetha twĩgĩre kamũgũnda cuka no ũtarũke ũkainga mũni kũrĩa mĩgũnda gũkũ nĩkuo ngũmwĩraga ndiramũre. Gũkũ nĩ Prestige Gardens Masinga Matu. Ploti citũ nĩ cia 50 by 100 nayo bei rĩ 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũrĩre thimũ 0717 444 333. Shamba kwa wote. There was something in the air that night. The stars were bright, and I know they were shining there for you and me. How more that I find it, Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *279#. Kana nĩ ithuĩ twĩna mahĩtia Mũkami? Kana hihi mũndũ watuigire tũkĩaria ũhoro wa Lea agĩthiĩ akĩra Ndegwa mapesa? Maga icio nĩ Ndegwa mapesa. Na ndĩrakwĩra ndathi gwake thaa ici ndĩmwĩra arekererie mũrata witũ nĩ ekũnjĩtĩkia. Magi, ikara thĩ, calm down. Ikara, calm down. No rikana kusha twĩre tũtikere mũndũ ũhoro ũyũ wa Lea. Tutikeikie mathĩna-inĩ na gavana na no ũrĩa kusha mũhũrĩire na ihenya.
Ni ndiramaka kwanza gavana ucio ri ithe tuwe wathukire murato itu maica agituma nginya matigane na kiuria nditikia tilea mali nduguna gavana na nginya twanjirire riu nie ndirakwira ndeto ciende nditau nditikia atilea achitaka on kiuria na gavana ya Firauni kweli koguo ona mbeca icio ciothe Lea akoragwo nacio aheagwo ni gavana na niguo tindagawa gituta ati ndiko na mtu wa NGO we nawe niki etha ici ti ihinda ria kujudge mundu tafadhali. Asha, I'm just stating facts no kuga ndirauga tokoni kushi yuhingure gĩkĩtigitha kĩega niĩ tiwe ndoka kuona magi choke sawa mukamine kuka tiga gwĩtwo ũrĩa wĩ innocent. Nĩ ndona kũrĩa ũrarĩ nĩ ũmeretie hĩa. Ndũgecirie nĩ ndĩragwĩtigĩra. No menyerere kanua kau gaku. Niĩ ti niĩ Njomo. Ithe wa kĩũria. Ndũnjũrage. Kana wetereire Karen moke nĩgetha ũnjũrage. Ta ngari ĩno. Ndũkagerie kũndirikania ũrĩa woragire mwana wakwa ngoro. Ona kaba ũguo twamenyire we mũirĩtu wa mũthemba ũrĩkũ. Wena ndũbatiĩ gũkorwo wĩ ndoto-inĩ rĩu nginya ya caitani. Kĩa gũtũũra wĩ gacungwa. Weciragia Njomo akũhitha nĩ gũtuĩka mũka? Never ever. Ona ũngĩmũciarĩra ciana gĩcagi kĩgima. Never. No igua. Aturia maru. Ame propusera. Wisawa? Aki congrats. Ai. No takiana kawe mukenu. Kana ndurenda tucoka no na Nick. Aca tamakati we nyambu kwina maundu maingi muno marathi na mbere. Maundu mariko? Tamaka le moyo. Yes. Koguo nĩ kũhenio mũrahenagia atĩ mũthĩ nĩ tũgũthiĩ borithi. Aca ti maheni. Ona tuma nao rĩrĩa mĩkora ĩyo yũkire yamanyita. Atĩ mĩkora? Mũreciria ndiũĩ nĩ mũkoragwo na mĩcoro yanyu inyuĩ? Tata, I'm sorry. By this time round, tutirakũhenia. Maheni manyu nĩ makinya mũico. Nĩ waigua? Ekũnyita gwatĩte kũ? Ũmwĩrire atige nguo nĩgetha ndikamenye mĩcoro ĩrĩa mũgũcorete. Ĩndĩ tiguo? Tata, inoka tuona ũndũ ũmwe rĩu tũkwĩra. I promise. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ũmũthĩ no nginya tũnine maũndũ maya mothe ũmũthĩ. Onokorwo nĩ kũrara, ngũrara haha. Mena kĩama meko. No korwo nĩma nĩ anyite nĩ mĩkora ĩyo mũrauga. Mwarĩ kũhũrĩra borithi nĩkĩ? Aca tũtingĩhũrĩra borithi. Andũ acio mamanyitĩte marauga atĩ
twahũrĩra borithi nĩ mekũmoraga. Handũ arĩkũ? Ũguo nĩ mũmoe? Kana nĩ kũmarĩha mũmarĩhĩte? Excuse me. Hello? Ona wakinya? Ngora ha executive, eh? VIP. Okay. Ilea. Hasha. Na wakiri. Sasa ngohoyaga uhe ndagĩka icio. Ndikari na mũcemanio na wakiri. Then nĩngũkora. No thiĩ harĩa mũkawa-inĩ wĩtie kĩndũ. Ndakũhe ndagĩka 10. Yani urageria kuga hindi no yothe ria arari moyo eni tamaka ona eguthiaga Denmark maju tukumutwarite airport nie Kush na Mukami twakinya airport mwana uga nerenda guthi kahinda tamaka Mukami acoka atari mwana na atari Lea atwiragia ati mikora niyo ya Lea na mwana we no korwo kimenya kuria mapesa twaraga andu kumaherithia kuria ngatochaki kuria thiaga ayasha kana ikoragwo gwake kana hihi go down ini kana riri kana wire njeri umwe urire tu au kiwara no menya no akorwo eritwo ni kimemia umenye tha ici no muhaka tumenye uria tukuhonokia murata witu tondu I'm very sure ni mapesa winake na tha ici nginya tutingithie nginya borithi tondu na gucira uyu ni very complicated. Niki urenda nani? Good. Riu nĩ ndona nĩ wanjia gwĩciria na twakiri tũu twaku tũnini. Nĩ wendete kĩama? Ũguo nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wothe ngũkwĩra ũtekũngia? Please ndagũthaitha. Ndũgahutie kĩama ndũkamũtihie. Nĩ ngwĩka ũrĩa wothe wenda, please no ndagũthaitha ndũkamũtihie. Ndĩrenda ũthiĩ borithi. Ũthiĩ ũmere nĩ Jomo na Karen mageragia gũkũraga. Na waga gwĩka ũguo njũrage kĩama. Muthenya mũruru Ngai hĩndĩ ndiretikia Mukami nawe ndũgathiũkĩrũgarũgagia kanua kau ũkĩraga andũ ũhoro wa Lea na gavana ũmenye ona ithuĩ tũtirĩ sure we nawe kaĩ ũnguaga atĩa nĩ ndirĩ kĩnua ũguo ũreciria kanua ũreciria ndikũĩ Mukami we kere mũndũ ona Mukami please sawa no Nyambu ndera athiĩ atuĩrie ũhoro wa kĩrĩa athiĩ atuĩrie ũhoro wa kũu kwa Ndegwa mapesa icio tocha chambers icio ciake Nyambu Nyamura nĩ tocha chamber nĩ ndũ we ũrethete tata wa Lea by the way hana we tata wa Lea hello Eka gafio nĩkĩ ũreka gũkũ ona njeterere gavana arĩkie mũcemanio na wakiri wake nĩ sorry mũno nĩ ũrĩa gũthire na mbere it was so sad imagine ithuĩ tũgũtwaraga Lea airport tuma sawa everything was okay tuma na kenu tuma na thayũ out of nowhere twavamirwo nĩ mĩkora at airport mũtwaraga Lea airport murenda kũnjĩra muma mũbango-inĩ ũcio mũgũthiaga airport wĩka atĩa mũtikanjĩre Lea nĩ kũra ekũraga aca tata wa Lea ti ũguo nĩ atĩa nĩ mũkũnjĩra ũhoro wothe oro rĩu nĩ waigua mũhe ũhoro wothe ũma
Nĩ mũigua na mũtikahenie. Haya. Hey. We sawa, niki kiuru. Urege gaha tagu kurede kurekia. Ndi sawa. Tuko we sawa hano kush, niki kiuru. Aiwe, kitukire borithi. Oh, sorry. Na by the way, niki kila dina mbere. Niki. Ndasema ina tatawalea. Ahanyukite gudi kuona gavana kure mukawa ini VVIP. Niki kiuru. Kush. Niki kila dina mbere. Atubuga wasemanya tatawalea. Agitikwa na gavana. Kogo mufango waku wari utware Lea Denmark. Ndukahenie. Ndahe oro wothe haria nja. We mutongore ukoragwo hana atia. Ene chana na maheni. No ma gavana ma. Niokwirira ndakwira. Niokwira. Ndigokira ke. Tatale. Bikireka guko. Kuria muthuri guo. Undu wa maheni. Nukumeka ne mwire. Niki urajira? Tata please. Tukuharanya nyare. Excuse us. Excuse me. Okay. Yes. Karen. Lea timukuo. Ona ndire urare thibitari ndokire na Lea gukuhoera Taweorie kanore ndo makoe ne gwongoro ehana Kana wendo warata ne wendo wama Nane mahena nagia Koro nawe dikerele Mengerera doa korero Naidagariene Hura bica wakite mucie kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio fegi ya HFC makurehire Sagana Residences mwana wa Maragwa Ridge British ni cia muigana wa kwetovanika na cibarabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort ni ithare motu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwena wa Nairobi Keno Murang'a Thika ona Meru guku kwina mai thitima barabara cia maramu na makirie kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka Broti ni kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rĩhage kahora kahora
nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Udhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ithuĩ nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene aitũ na bamĩrĩ itũ, na noguo tũrĩ. No rĩu we ona thoni ndũrĩ, na we ũkauga. He variety ĩrĩa njega na ĩtagwo papo. Ĩrutaga kĩro kĩa papo, nĩwona kĩro gĩkĩ kĩna ka papo. Na ruo ũcio nĩguo ũkoragwo best. Nawe wanjĩrĩte atĩa? Ũrenda tũkahikania. Karĩ thutha wa mĩaka igana. Nĩ wega niĩ tha ici ndĩ student. Ceceni ya Inoro TV. Kwehoka withayo kumo kiumia kiria twirigaine ngwenda kunyita ugeni haha safariri-ini ya irio to githeri ceceni-ini yaku ya Inoro TV ngwenda guikana remote mathaa maya niguo ugakorwo ukimenya maingi megie urugi ndina murata gwetaga urata ni gwikate urata ni kuramata na nie murata uria ndina kini mundu mukoretwo mukiona na etagwo Chef Timo Jambo. Eni. Kuma twirigaine ndrona no urandanduka. No ndiraria. No kuria. Ndikora kuruga nawe umuthi. Ati tondu rugaga wega. Wi murugi njorua muno. Na nikio ndendo food thi mundu. Koguo umuthi kurehire mugeni. Uria ukorwo gioka muruge nake. Niguo tuko tukiona maumirira ndagika ya mwiso. Nituguo. Ni agioke. Thegio muno nĩ kũhota gũkinya ũmũthĩ riko rĩrĩ ritũ rĩa irio to gĩtheri na no nyende wĩre mwĩroreri tũndũ twĩrĩ umĩte kũ wĩtagwo atĩa? Marĩtwa nĩ Castin Wanjogu, nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ na ndĩ student harĩa Zitech University. Ũthomagĩra kũrĩa Zitech? Catering and accommodation. O kũruga? Wow. Koguo ndũrĩ mũgeni na maũndũ maya? Koguo mũthĩ tũkũruga spaghetti bolognese ina mince meat na ningĩ dessert tũkũruga pudding tũgũthondeka iyo tũtikũruga tondũ nĩ matunda. Koguo tuna spaghetti haha, mince meat, matumbĩ, soy sauce, oyster sauce, dania, tuna mũtutu wa mũgate, oregano, ginger na garlic, nyanya, pilipili ndune, pilipili ya black, itũngũrũ, cumbĩ na harĩa matunda twina strawberry, grapes, twina mũthugwiti, twina sauce ya chocolate, twina gatunda getagwo kiwi na twina yogurt na apple ya green. Rĩu ngwenda twambie na spaghetti, niĩ nyambie kũigira maĩ ma spaghetti na we mũthĩ gĩtũngũrũ rĩ ndenda ũbundithie mwĩroreri. Ũmũthĩ tũtigũgĩtinangia, ndenda ũmũthĩ tũgĩkire.
Mai-inĩ maya maitũ ma spaghetti rĩ tũgwĩkĩra tũguta gacumbĩ na tũkunĩke rĩu tweterere matherũke. Mwena-inĩ wa riko ũkĩendete mwena ũrĩkũ? Hot kitchen, pastry? Pastry. Koguo makeki. Haha nyama-inĩ ĩno itũ rĩ tũgwĩkĩra gacumbĩ tũiguithanie cumbĩ ũyũ witũ na nyama, tũkuongerera kamũtutu gaka ka mũgate nĩgetha meatballs itũ tũgĩthondeka rĩ itarekanie. Tũkuongerera tũtumbĩ ndona maĩ makwa nĩ matherũka na ngwĩhoka ndakuonia ũũ ũkarũma kanyama kanini gathondeka kamũbira ũkaigĩrĩra hau nĩgetha nani ngorwo ndĩ mwena ũyũ ũngĩ ngĩtherũkia spaghetti citũ. Rĩu spaghetti citũ waciga ũguo cirũgamĩte rĩ o iria cigathiĩ cikĩaga na thĩ rĩ ũthiaga ũgĩcisukumaga ũguo cigathiĩ cingĩrĩte thuburia-inĩ o wega. Na gĩtũmi kĩrĩa twĩkĩrire maguta nĩgetha spaghetti citũ ciume ci kamwe kamwe. Ũngĩona andũ angĩ makĩruga rĩ spaghetti ciumaga kahana tarĩ mũcere kana ngima, gĩtũmi nĩ kĩu. Kamũira kĩrĩa meatball ici cikarangĩtwo rĩ ciambaga ku pan fry ũguo tũkwamba gwĩkĩra tũnini maguta-inĩ haya. Mwena ũyũ rĩ ndĩrathondeka pudding na tũkwambia na tũtunda twitũ twa strawberry. Ũrakinya icio ũguo nuthu no to design ĩrĩa ndacagũra no ciĩkĩre ci ng'ima na no citinangie ũũ na kwĩ angĩ bado no citinangie gũcichop tũnini tũnini, no niĩ nda choose kũhũthĩra ĩno no ĩhianaga at least presentable hanini. Rĩu tondũ nĩ warĩkia rĩ na niĩ haha ndĩrenderea na tũtunda rĩ ndenda nguonie ĩrĩa tũgũthondeka ga sauce kau karetwo concassé sauce. Ũkwambia gwĩkĩra tũguta tũnini harĩa ũruge gatũngũrũ gaka kaka ngũtinĩirie. Warĩkia hau rĩ nĩ ngũkwĩra kaũndũ karĩa kangĩ tũgwĩka. Haya, nguona ta maguta maku mahiũha ũgwĩkĩra gatũngũrũ gaka na haha pudding-inĩ ĩno itũ rĩ ngĩguongerera kĩrĩa apple. Na gĩtũmi kĩa hũthĩre apple ĩno rĩ nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na kaũgagatu fulani, tondũ nĩwona matunda maya mangĩ mothe mena cukari na nĩ tũkuongerera yogati na syrup ĩno ya cukari. Rĩu tondũ ndĩrona gĩtũngũrũ gĩaku ta gĩeka atĩrĩ ũgwĩkĩra mĩtĩ ĩno ya dania, ũgekĩra ĩno kwanza, ũgwĩkĩra mĩtĩ ya dania o ĩkĩhĩaga rĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũkũblend nyanya itũ nĩgetha wambe ũmĩruge hau. Twaga gwĩkĩra ici hamwe na ici ingĩ nĩkĩ? Mĩtĩ rĩ mĩtĩ nĩ ĩkoragwo na ka flavor na ningĩ wekĩra dania thaa ici rĩ by the time irio ciaku ciambĩtie kũhĩa rĩ ĩgĩkorwo yaira ndĩkũhana wega irio-inĩ. Koguo niĩ nyambagia na mĩtĩ
hagire na tuge na tahoho ri tuge tutahũthĩra hoho mũthĩ ri ingĩkĩra hoho bado hoho dania mĩtĩ ya dania na gĩtũngũrũ. Uguongerera ga paste kanini ugaciko kamwe ni kaiganu. Haya, black pepper kanini. Haya, paprika ni ga ready. Haya, wekire oregano. Ongerere rututu. Soy sauce na oyster sauce. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio menda-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo maciwa fadi nĩkĩ, tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ. Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Niko gwiraga ni wega ugakorwo wina umenyo niguo ukingira haria riko ugakorwo wika maundu maku na ihenya kana ugakorwo githondeka kirathondeka na ihenya utaguteanga mathaa na ucio niguo twitaga uge wa riko. Muthenya wa muthe tuna njorua ya maundu ma uge wa riko athomithanagia maundu ma uge wa riko na muthenya wa muthe ukorwo agituonia guthondeka kakinywaji kega ona ihenya utaguteanga mathaa. Mwiroreri riu tuguthondeka vinywaji iria tucietire mocktails. Ici nĩ iria citarĩ njohi. Rĩu ĩrĩa tũrathondeka ĩtagwo Tropical Sunrise. Tũgũtũmĩra grenadine na sukari. Tũgũtũmĩra itunda rĩa apple na grapes. Tũgũtũmĩra ice cubes. Tũgũtũmĩra grenadine, tũtũmĩre lime juice na orange juice. Tũkũmĩserve harĩ glathi ĩno tũmĩtaga highball glass. Wa mbere niko ukoya itunda rĩaku ũgaritinangia into cubes rĩaku rĩa apple kana itunda rĩothe ũngĩkorwo narĩo kũu mũciĩ-inĩ. Rĩu tũkuoya ngirathi itũ twambe tũmĩthondeke na ĩno ĩtagwo grenadine syrup na woe cukari waku. Oya ngirathi yaku wambe ũmĩgererie harĩ grenadine arafu cukari-inĩ. Na twĩkaga ũũ no gũthakaria tũrenda gũthakaria ngirathi itũ nĩguo tũgĩkĩra ingredients yume ĩ thaka nĩ ũndũ wa ũthaka wa ngirathi. Tuma hau tũkoya matunda maitũ tũkamekĩra ngirathi-inĩ. Matunda maitũ ma apple marĩa tũtinangirie. Uma hau tũgekĩra ice cubes. Ũngĩkorwo ũrenda kinywaji gĩaku gĩtigakorwo gĩ kĩhehu mũno, ice cubes no wage gũciĩkĩra, no twĩkĩraga nĩguo ta rĩu ũguo kwĩna riũa na ũrugarĩ ũkanyua ĩna kaũhehu kega. Tukongerera orange juice na nĩ tũthimaga na tot measure. Ũgekĩra 60 ml kana igĩrĩ. Tukauma hau tũgekĩra lime juice. Twĩkĩre igĩrĩ onacio. Tugacoka tukoya bar spoon nĩ gĩciko, ko ndũrĩ na bar spoon, gĩkĩ tũgĩtaga bar spoon, no ũtarĩ nakĩo no ũtũmĩrwo na gĩciko kĩa mũciĩ. Ũgacoka rĩu ũkoya ĩno ĩtagwo grenadine syrup. Na twĩkĩraga ũguo nĩguo ĩcetwo harĩa kĩanda wa ngirathi. Tondũ tugaga it's more dense, nĩ nditũ kidogo grenadine. Na tuga ĩna mawĩra merĩ. Wa mbere nĩ kũhe kinywaji gitũ color, rangi ũcio wa red ũcio mũthaka. Na tuga nĩ ĩrĩ cama, koguo nĩ ongagĩrĩra cama harĩ kinywaji. Tũmĩtaga Tropical Sunrise. Mwĩroreri tũgũthondeka mocktail ĩngĩ, ĩno tũramĩta Tropical Fruit Cup. Tũmĩtanagia na rĩtwa rĩa matunda marĩa wekĩra. Rĩu tondũ haha tũratũmĩra matunda ina matatũ nĩkĩo tũramĩta Tropical Fruit Cup. Tũgũtũmĩra cucumber, nĩ tũgũtũmĩra grapes na strawberries, nĩ tũgũtũmĩra itunda rĩa pineapple, twĩna soda water haha na twĩna orange juice, tũkuongerera passion na twĩna ice cube. Wa mbere nĩ gũtinangia itunda ritũ rĩa pineapple, tukaruta maganda na tukaruta kapati gaka gatagatĩ getagwo cone. Gatirĩagwo gaka nĩ karĩa tũteaga tũkĩrĩa itunda rĩa pineapple na nĩ karĩ ũrĩa karutagwo.
homa yaku ĩrĩ o hau, kahiũ gaku gathira ũndio ũguo. Tũrĩtinangie into smaller pieces. Matunda maku kamekĩra thĩinĩ wa shaker. Ugacoka kwa itunda rĩaku rĩa cucumber. Cucumber yaku gatinangia to slice tũceke. Onacio gaciĩkĩra thĩinĩ wa shaker. Ukoya gatul gaka tugetaga kamadla. Nita ũrĩa Gĩkũyũ magetaga kamodori. Ukoya ukamoda matunda mau. Wagĩrĩirwo makime ũrĩa tũkimaga mũkimo. No ngirathi tũtanekĩra matunda mau twĩkĩre ice cubes. Tuoe grapes citũ tũcitinangie maita merĩ. Tuoe orange juice. Ugathima gĩthimi kĩa 60. Ugekĩra tũmĩre 90 ml, 60 na 30, tuweke 90 ml. To 90 ml, 30 and 60. Harĩ garnish tũgũtũmĩra mahuti maya ma pineapple na tũtũmĩre cucumber. Ĩno no art ya gũthondeka ka garnish nĩguo ũgĩpresentera mũgeni kana ũgĩpresentera metha-inĩ harĩ ageni ĩgaikara wega. Rĩu ĩno nĩyo tũreta tropical fruit cup na tuge ĩno ndĩrĩ na njohi. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Karũa gũkũmithia thirikari ya Tanzania nĩ kũmũhamũrithia athiĩte kuo wakiri wa Tundu Lissu. Munini wa president kuga rĩu tabarĩra nĩ cigũcokereria thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo.
Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies. Ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anakosea heshima sana kama wale mlima. Kwake watu nawekwa ndege. Gachagua kuorota wabici ya president na ya munini wake akiuga ni kwa ukumani ukomete. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ni ndire mutumia waku ate waumire kwa nyondo wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam? Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Van Dale. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndirĩ mutumia waku ate waumire kwa nyondo wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam? Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Van Dale. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Uge waku, uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Biro nsiakorwo cikihota kurihwo na riu twenda tukorwo tukendeana na urugi witu niguo nginya thaa iria turikorwo tukirekereria ukorwo ukimenya ati giki na giki kinyitithanagio gigatuika irio ici.
Nito gwikira spaghetti citu cikuhorete nikio urona cinyitanite hanini. Tuongerere rauga niho tugwikirira kiria ndania tutu nituongerere gacumbĩ kani o ka mũcamo. Riu anjugu nitwakorwo tukirikia iruga ria umuthi. Riu wira ni waku unjire atiriri kahinda kau gothe twakorwo haha nitweka kaundu. So karibu sana. Asante. Erio. Irio ni thaka biũ na saladi kotu sawa. Kotu sawa. Out of 10? 10 over 10. 10 over 10. Thank you. Koyoka mwirori no athine ithikinya gwa ikinya na ni wakorwo kiona uria wothe twaruga na Weko na hau musino wageria na ntoko tukirikiria tabarira itu yo muthia irio to githeri na nginya kiumia giokite ndukanatire kwirorera no gatwandikagira haria mwena itu wa Facebook wa irio to githeri group-ini itu wakorwo gitwira kiria waruga na kiria ukwenda nginya toke tukurugire niguo nginya we muthenya umwe wa mithenya tukagwita ugoka tukaruga nawe. Asante sana.